Nĩ ceceni ya Inoro TV. Kamau atĩ wĩna guoya? Ndetigĩra, ĩ ndetigĩra tondũ rĩu rĩ, ũngĩrora ngathĩti ya Nation rĩ, mwanake ũyũ wa President Yoweri Museveni rĩ, aretwo General Muhoozi. General Muhoozi rĩ, araugire atĩ arabatara ciumia 2, thikũ 14, to conquer Nairobi. Aume o kwao Uganda, nona nginya aya nĩ mekĩra mabu, acerehũre bũrũri ũyũ witũ. Kĩnuthu gĩothe kĩnuku. Kĩnuku kĩmwena kĩgima. Rwere, ona tuge rwere. Rwere rũgima rwa bũrũri athiĩ naruo. Wakamĩra. Rĩu rĩ. Atwarĩtie ũguo rĩ, tũtiambe tuge Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good. All the time. And all the time. God is good. Naigua cira wa mĩharatĩ. All the time. Ĩĩ. Na nĩwaigua mwanake wa Museveni angĩtua gũka na mĩharatĩ ĩngĩtuĩka Uganda. Ĩ wa njohi kwa ngecũ. Rĩu koguo akĩrĩ Uganda ũyũ angĩũka na arauga arenda 2 weeks. Atĩrĩrĩ Kamau, nginya kwa Dr. Kamau wa Lanet. Hey! Ndwona ũrĩa aya macora. Kĩahũranĩtio gĩkinyĩte kũ? Rwere rũgima atĩ. Hakinyĩte hakĩnarĩ kũringana na mabu ya bũrũri ikinyĩte. Kũringana na tweets aratũmaga rĩ, mwanake wa Museveni aretwo General Muhoozi Kainerubaga, Kainerugaba, etagwo Kainerugaba. After our army captures Nairobi, where should I live, Westlands or Riverside? Ndĩmwĩre kũrĩa gũikara. Yani ona jeshi ya Uganda yatũhũra na moya bũrũri ũyũ rĩ, mũngĩenda mwanake ũyũ wa Museveni aikarage kũ? Kana we angĩikara kũ? Akoria atĩrĩrĩ, no njikare Riverside kana Westlands? Nĩ kwandĩka arandĩkaga kũrĩa mĩtandao-inĩ. Angĩenda gũka gũikara gũkũ rĩ, nĩ tũrĩ rumu nene mũno harĩa Kamĩtĩ. Nona harĩa Kamĩtĩ njera, nona hau ũguo njera ya Kamĩtĩ, nĩ kũrĩ rumu nene mũno kũu ĩngĩ angĩiganĩra, tondũ kũratuĩkire atĩrĩrĩ, mĩario ĩno araria rĩ, ndonire bũrũri wa Uganda, bũrũri wa Uganda, na reke ngwĩre maũndũ ma diplomacy nĩ mega mũno. Arerirwo atĩrĩrĩ, mĩario tũtiaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa mabũrũri ma nanja. Tũkĩaria ũhoro wa mabũrũri ma nanja na ũiguano witũ na mabũrũri ma nanja rĩ, ndwaragĩrio Twitter, ndwaragĩrio social media. Twĩ hamwe? No atĩrĩrĩ Njoroge, ũyũ ti mũndũ wa kawaida ũraria, ũyũ ti mũndũ, ti mũraia wa kawaida. Nena Ti tanie mĩaka kana we. Nena mĩaka 48. Ũyũ nĩ general, nĩ mũndũ mũnene kwa jeshi. Number two, nĩ mwana wa president, president ũrĩa waingĩrire wathani na kwa njia gani? Ya mtutu. Mtutu wa bunduki. Bunduki. Ũyũ ti mũraia, ti ũrĩa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũyũ ti mũndũ wa kawaida ũraria, na arauga arabatara ciumia ici 2 akorwo atonyete Mũndũ Nairobi. ũyũ nĩ mũndũ wa ikeno, he party hard and big. Rĩu rĩ, mũtakĩmwetha ikeno-inĩ icio rĩ, no arauga arabatara 2 weeks Kenya ĩkorwo ĩtuĩkĩte Uganda. Hĩ, kokirire. Nĩ this is threatening the sovereignty of another nation, nĩ gũikia kara iniũrũ. Nĩ ahandĩkĩtwo ũguo. What is on record, however, is that the high ranking officer who was promoted after making statements that could be interpreted to be threatening another sovereign nation. Nĩ ũhoro mũnene ndũngĩgweta ũhoro waku. Reke ngwĩre, nona ũhoro to wothe nginya maũndũ mothe ũraiga ngiuga. Meha. Me haha aretwo General Muhozi Kainerugaba. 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 Nĩ mwana wa president wa Uganda Yoweri Museveni, ũrauga atĩ arabatara ciumia 2 akorwo Atonyete gũkũ gwitũ na agacerehũra rwere rũgima rwa Na bũrũri wa akaigĩrĩra Kenya. bendera ya yao Gũkũ. Nairobi. Na rĩu mũmwĩre kũrĩa angĩikara wona moka moya Kenya rĩ megũikara Westlands kana megũikara Riverside. Mĩaka ya 1970s akĩra ĩ tondũ mĩaka ya 1970s kwĩ president wetagwo Idi Amin Dada. Idi Amin Dada rĩ augĩte atĩ onake ekuoya Nairobi, ekuoya kĩ? Ekuoya Akinyĩte rũhere. Naivasha. Akinyĩte Naivasha. Oe rwere rũgima rwa rwa Kenya. Anga ndarĩ ona ũrĩa onire onake. Mũthee amwĩrire atĩrĩrĩ, Mzee Jomo Kenyatta, not jaribu. even An inch. an inch. Jaribu. No nĩ mũndũ nĩ Nona itoka cia Kenya. Geria guoko kia kĩ? Inji ĩmwe. Manya nĩ kũrĩa. Ona kũhuria tu mũhaka. No ũrĩa ũngĩhuria gatĩri komena gũkũ oke na gũkũ. Ona ũyũ ngwĩciria nĩ egũbatara gũcokerio. Na tiga ũguo- Na acokerio no camba. Na tiga ũguo. Ndagakirĩrwo. Harĩa ndĩronire rĩ, Muhozi ũyũ rĩ, nĩ aroneka atangĩtuĩka president ha thutha wa ithe. Wanyita? Na ngwĩciria anga nĩ agĩkinyĩte handũ akĩona ta agĩkinya. Ena mĩaka 48 na nĩ aragia ũrĩa ekwenda, atĩ kũrĩa kwao ndaragĩrio. Kũrĩa kwao rĩ, auga nĩ auga. Ũhoro ũcio ũngĩ wĩ ngathĩti-inĩ cierĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbunge. Ngucanio ĩrĩa ĩkuo gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Azimio ya nũ mũtongoria wa arĩa aingĩ kana nũ wĩna andũ arĩa aingĩ. Itua rĩrĩ nĩ rĩratũmire mbunge mũthenya wa ira yage kũruta wĩra wa bata mũno wa gũcagũra kamĩtĩ ya bata ĩtagwo House Business Committee ĩrĩa ĩtongoragia mĩhang'o ya mbunge. Na Speaker Moses Wetang'ula no aragĩtanywo gũtuithania ngucanio ĩno ya kuga nũ mũnene thĩinĩ wa mbunge, nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza. Na ndaigua aka rũciũ thaa 8:30. Nĩguo agatua itua 2:30 rĩu. PM. Nĩguo agatuithania nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩna majority na nĩa megũkorwo me minority thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Na ũmenye kũraringana na ũrĩa na interpretation ya andũ. Na ũngĩrathikĩrĩria argument cia andũ aya othe rĩ, ũraiguaga ũyũ akiuga ũũ na ũyũ akiuga ũũ. Na andũ arĩa tũretĩte ira MCA wa Ngara na MCA wa Zimmerman, no ũraiguire o mũndũ othe arĩ na mũrũgamo wake depending na ũrĩa arona maũndũ mahana na mwena ũrĩa akoragwo arĩ. Ũmũthĩ ndĩna senator wa Murang'a ũgwĩtwo Joe Nyuto. We mwena. Ũmũthĩ tũrendia mũgũnda na tũkwendia na Golden Dreams, kambuni ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra. Golden Dreams. Ũmũthĩ nĩ ngũgũra buroti. Ũmũthĩ Kahũra rĩ, na ũkĩmwĩra niĩ ndĩhage o kahora. Eni. Eni hau akĩrĩ top. No kaĩ mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ waigua guoya. Ĩ tondũ ndiramenya nĩ ũyũ ti mũndũ wa kawaida ũraria. Ũyũ ti mũndũ wa kawaida Njoroge ũraria. Ũyũ ti Dani wa waru. Aya, nĩ wega mũno reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ anĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũtwara ndereti ya bajeti mbunge-inĩ nĩguo ĩrorwo ũrĩa ĩngĩnyihio kuona mbeca iria irabatara kuongererwo bajeti-inĩ no ikombirwo. Ruto augĩte atĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia bajeti ya mahũthĩro ma thirikari nĩ kũmũrĩka kerĩ mahũthĩro ma honge cia thirikari, ũndũ ũrĩa erĩte mbunge ĩtĩkĩre kana ĩtĩkĩre magakorwo na uge ũmwe nĩguo mahote gũtungatĩra bũrũri. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wambui wa Macharia. Gĩcigo-inĩ kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo President William Ruto hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire na bamĩrĩ ya mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua mathiko-inĩ ma mũrũ wa nyina Jackson Reriani Gachagua. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩho Ruto aikĩtie ihoya kũrĩ mbunge cierĩ ona rũhonge rwa ũcirithania metĩkĩre marutithanie wĩra rĩrĩ marĩ na ndereti kahĩri iria marenda gũtemania mbunge-inĩ nĩguo ciarĩrĩrio. We want to grow our country together. The executive has a role to play, the legislature has a role to play, the judiciary has a role to play. We must harmonize so that we can deliver prosperity to every Kenyan and make sure that our country moves to the next level. Ĩmwe ya ndereti ici nĩ bajeti ĩrĩa yanĩrĩirwo ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.3, bajeti ĩrĩa president arauga nĩ nginyagie mũrĩkwo kerĩ nĩ mbunge na methe njĩra cia ũrĩa ĩngĩnyihanyihio kuona mbeca iria irabatara kuongererwo nĩ nyingĩ na no ikombirwo. Bajeti hii tuliyo nayo, nataka kwanza tupunguze bilioni 300, tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja ili tupange kwanza, tukamilishe barabara ambazo zimeanzishwa, Tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia. Atongoria aya maugĩte no nginyagia marutithanie wĩra hamwe na njĩra ya kũrĩmĩra ũiguano gatagatĩ kao, kuona akenya marĩ na matanya marĩa marĩ namo na thirikari yao, ona nĩguo mahote gũcokia riri wa akenya arĩa kwa ihinda makoretwo mahatĩrĩirio nĩ mathĩna. People of this country, Your Excellency, have such high hope in your leadership. They have so much expectation. And I know that you must work very hard. And for you to succeed, those of us who are given a responsibility to help you, we must work equally hard. Sisi tutasimama imara so that we can quickly rebuild our country, which has got a lot of challenges, but under your leadership, we shall be able to overcome these challenges. Arĩ rita rĩao rĩa mbere gũcoka kĩrĩma-inĩ kuma mathurwo, nĩ macokeirie ngatho aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ ũrĩa mamathurire, kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtungata akenya othe na gũtigĩrĩra nĩ mahingia maũndũ marĩa meranĩire ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Narudia tena kusema asante sana. Asante kwa kutuamini. Asante kwa kujitokeza na kutupigia kura. Asante sana kwa kufanya hiyo majukumu yote kwa njia ya amani. And we'll be there for you to give you the necessary support so that you are in a position to turn around the economy of this country and restore the dignity of our people. Atongoria angĩ a ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia. Atongoria nĩ morĩtio kwĩima na gũtungatĩra mũingĩ makĩrũmĩrĩra kĩonereria kĩa mũrũ wa nyina na mũnini wa President Rigathi Gachagua Jackson Reriani. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya mathiko ma Reriani itũũra-inĩ rĩa Hĩrĩga gũkũ nĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene. Nĩ thabarĩ ya mũthia ya Jack Reriainĩ, mũrũ wa nyina mũkũrũ na mũnini wa President Rigathi Gachagua, na igongona rĩa mathiko rĩahumbwo riri-inĩ President William Ruto, magavana hamwe na atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ a itũũra, arata, makĩnyitanĩra na atongoria na andũ a nyũmba kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Munini wa President Rigathi Gachagua agĩtarĩria ũrĩa mũrũ wa nyina ahuanaga na itemi inene rĩrĩa anyitire mũtũrĩre-inĩ wake. And an opportunity to thank him profoundly for having seen me through school on behalf of my parents who are lacking. And I feel that the opportunity I had to tell him thank you when he was alive, it's God who created for me that opportunity. Nake President William Ruto akiuga rĩrĩa-inĩ arĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũcio na kuga nĩ anyitire itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri na itũũra. Vile tumeambiwa alishughulika na mambo ya familia hii, alishughulika na mambo ya masomo ya familia hii. Mumesikia naibu wetu wa rais akisema alimsaidia kwa masomo. Atongoria kĩhĩrio nao makĩraha wĩra wake mwega na mĩikarĩre mĩega na andũ a itũũra. Even though he has left a gap that is hard to fill, we must strive to uphold the values he advocated for, especially that of selflessness and humility. I want us to emulate Jack and we revive our Sagana water restoration project ili hawa watu wapate maji. Andũ a nyũmba nao makĩririkana ũmwe wao ũkoretwo arĩ mũtongoria wa mũciĩ ũcio na kĩonereria kĩega kũrĩ andũ othe a nyũmba. Imparted on me the importance of a life of exertion as opposed to one of self-indulgent sloth. Kĩrĩ ũguo atongoria morio kũrũmĩrĩra kĩonereria kĩa reri-inĩ na mũno harĩ ũtungati-inĩ wa mũingĩ. Thutha wa kũhurũkia reri-inĩ, andũ marorio marũmĩrĩre mũhuano wake, mũhuano wa kwĩrutĩra na gũthingata mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩ wega mũno Martin Mũnene. Bũrũri Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ erĩgĩrĩirwo gũtuithania ndũgamano ya mwena wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩno. Rĩrĩ ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja cithiĩte na mbere na kwambĩkanĩra mĩrũgamo mĩrũrũ, o mwena ũkĩenda ũkindĩrwo tarĩguo wĩna andũ aingĩ. No ũtongoria wa bunge ya Senate nĩ ũrĩkĩte na nĩ ũrĩkĩtie kwarĩrwo gũtarĩ ndũgamano, na Senator wa Kericho Aaron Cheruiyot agĩkindĩrwo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ, nake mũndũ nawe wa Kilifi Stewart Mathayo agĩtongoria mwena wa arĩa anini. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Allow the honorable members to address me on the question of majority and minority party leadership. Bunge ya 13 nĩ yambĩrĩirie kũng'ethanĩra na ngerwa ya mbere ĩkĩambĩrĩria wĩra wayo wa gũtuithania mwena wa arĩa aingĩ gatagatĩ ka ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, o mwena ũkĩnyitĩrĩra atĩ nĩguo wĩna andũ aingĩ. I beg to submit, Honorable Speaker, that my colleagues in the Azimio One Kenya Alliance, Honorable Speaker, do know they do not have the numbers. They know. The matters of leadership of political coalitions or parties in the House is a question of the result of parliamentary elections. Kenya Kwanza ĩkĩnyitĩrĩra atĩ nĩyo ĩna ũingĩ wa namba bunge-inĩ ya bũrũri, ĩthukĩire ũtongoria wayo kũrĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa, na ĩgũteithĩrĩrio nĩ mũrunawe wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya. Mũhiũria wa mũcarica wa Kenya Kwanza nĩ Silvanus Osoro ũrĩa ũgũteithĩrĩrio nĩ Naomi Wako. Mwena wa Azimio, Opiyo Wandayi amũrĩtwo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũnini wake nĩ Robert Mbui. Mũhiũria wa mũcarica nĩ Junet Mohamed ũrĩa ũgũteithĩrĩrio nĩ Wanjirũ wa Chege. We don't want even ourselves as Azimio la Umoja to be given a due advantage, Mr. Speaker. If we had less numbers, Mr. Speaker, the will of the people, these parties that joined Azimio la Umoja One Kenya, Mr. Speaker, came knowing very well that they are in this coalition in their rightful state of mind, Mr. Speaker, and the people who elected them to this house knew very well that they are in that coalition, Mr. Speaker. The Honorable Junet is a member of ODM, who enjoy a sizable number of these in this house. They are only 88. And I also want to echo the sentiments of my colleague, Honorable Ichung'wah, when he said that they've also been very fair to award or to give, to share their very small meager cake to their short brothers, to their brothers who don't deserve, the Wiper and the other parties. Honorable Speaker, we challenge them today. Kũringana na mathabu ma bunge, cira ũgĩtuo kũringana na ũiguithanio wa ciama mbere ya gĩthurano, Azimio nĩyo ĩna andũ aingĩ, no ngirimiti cia thutha wa gĩthurano cihete Kenya Kwanza icoka cia namba, no o mwena ũrenda spika agĩtua cira wake arore mbica njariĩ ĩrĩa ĩtekwagarara watho. And there are people who are running away from that chaos. As they say, Murive, don't run. Murive, don't run. Junet and his colleagues, don't run. This matter must be decided this afternoon. Bunge-inĩ ya Senate gũtirĩ na nganja cia mwena ũrĩa wĩna amemba arĩa aingĩ, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie mũtaratara wa kwarĩra ũtongoria wa bunge ĩno. Kenya Kwanza nĩguo mwena wa arĩa aingĩ na ũgũtongorio nĩ seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot agĩteithĩrĩrio nĩ mũrunawe wa Naikuru Tabitha Karanja. Mũhiũria wa mũcarica wa mwena ũyũ nĩ seneta wa Kakamega Boni Khalwale agĩteithĩrĩrio nĩ seneta wa Samburu Steve Lelegwe. Azimio nĩguo mwena wa arĩa anini na ũgũtongorio nĩ seneta wa Kilifi Stewart Madzayo agĩteithĩrĩrio nĩ mũrunawe wa Kitui Enoch Wambua. Mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa anini nĩ seneta wa Isiolo Fatuma Dulo na egũteithĩrĩrio nĩ seneta wa Narok Ledama Olekina. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe twĩkire tũgĩcokerera, nĩngũkũmenyithia ciĩgiĩ thirikari ya Uganda gũteanĩria mĩario ya General Muhoozi. Icio nĩ tũkũmenyithio twacokerera, reke twambe tũikĩrie. Nĩkĩ haha? No mũnjĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana hũrĩre aciari anyu nĩgetha ndĩmorie. Mahira. Haiya, kaĩ arĩ nakũ? Nyarua aria wega tu tondũ onawe no ũkorwo nĩ mathĩna ta maya magũrete. Nũ ũrona angĩkorwo nĩ thĩna? Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ĩwe nĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Ĩĩ ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ we. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũu ta skiza tune ya thimũ yaku ũkũhinya star 812 star 790 hash. Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari ya Uganda nĩ ĩteanĩirie ndũmĩrĩri cia abithaa ũmwe wa mbirarũ cia Uganda na ũrĩa nĩ mũrũ wa President Yoweri Museveni thutha wake kuga atĩ arĩ na ũhoti wa gũtharĩkĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũgarũra thirikari ya Kenya rungu rwa ciumia 2. General Muhoozi Kainerugaba arekerie ndũmĩrĩri ici nenda-inĩ kana rũrenda-inĩ rwa Twitter na gũtumũra ndereti hiũ gatagatĩ ka Akenya makĩonania marakara mao nĩ ndũmĩrĩri icio. Minister mwamũre wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Alfred Mutua nĩacemanĩtie na bũrũri wa Uganda gũkũ bũrũri-inĩ na kuga atĩ gũtirĩ na wagagu o wothe gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Jumatatu mathaa ma mĩaraho nĩguo General Muhoozi Kainerugaba na ũrĩa nĩ mũrũ wa President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni arambĩrĩirie gũtũma ndũmĩrĩri cia kũhaũra Kenya rũrenda-inĩ rwa Twitter. Muhoozi ũrĩa ũratungataga ta mũnene wa mbirarũ cia thĩ nyũmũ bũrũri-inĩ ũcio atanatigithio wĩra ũmũthĩ arambĩrĩirie na gũũkĩrĩra President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kwaga kũrũgama itĩna rĩa gatatũ. Muhoozi arauga Uhuru angĩrahotanire raithi mũno akorwo nĩ aretĩkĩrire gũcenjia gatiba na kũhũranĩra ũpresident. Kainerugaba na ũrĩa gũtaramenyeka kana nĩwe ũrandĩkire ndũmĩrĩri ici athiĩte na mbere na kuongerera atĩ we na mbũtũ yake matingĩbatara makĩria ma wiki 2 gũtharĩkĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũiyũkia bũrũri wa Kenya na gũikara mwena ũrĩa mekwenda. Kũringana na Profesa Macharia Mũnene ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ makonainie na mabũrũri ma nanja augĩte ndũmĩrĩri ici itiagĩrĩirwo kuoywo na wagagu kana kĩmako o gĩothe amu ũyũ ti mũrũgamo wa thirikari ya Uganda kana president wa bũrũri ũcio no ĩndĩ itiagĩrĩire kũhũthio nĩ ũndũ wa gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire mbirarũ-inĩ. No ũrĩa araugire gũtingĩtuĩka atĩ nĩ mũrũgamo wa Uganda tondũ mĩario ndĩnauma gwĩ thirikari ya Uganda na ndũnauma kwĩ president wa Uganda, ndũnauma kwĩ ministry ya foreign affairs kana defense ya Uganda. No mũndũ ona ndaragia official rĩu no kĩ no kanyamũ arandĩkire ũguo ga Twitter gako ga kawana na tondũ nĩ mũriũ wa president rĩ ũhoro ũcio ndũngĩona ũhũthũ na akorwo ndũngĩona ũhũthũ rĩ rĩu nĩ kuga andũ meke atĩa kana bũrũri wa Kenya wĩke atĩa kũringana na mĩario ĩyo. Profesa Macharia oigĩte ĩno nĩ mbica ya gũconora mbirarũ cia Uganda na bũrũri wa Kenya ndwagĩrĩirwo nĩ kũruta mawoni kana macokio o mothe ĩndĩ mbirarũ cia Kenya ciagĩrĩirwo nĩ gũikara irĩ cemba na gwĩka ũthuthuria gũtikae gũkorwo kũrĩ na mbirarũ cia Kenya irĩ na meciria ta macio. Ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcokia thirikari ya Kenya ona president kana minister wake kana ministry ya foreign affairs matiagĩrĩirwo nĩ gũcokia wega nĩ kũmakirĩra Tondu ucio ni wana na andu makirerwo ri mambagia kwiyuria ciuria ika niki twĩrwo ũguo nĩ mekwambĩrĩria kũrũgarũga ĩhĩ tũrĩ andũ agima na ũrĩa kwagĩrĩire actually gweterera tũigue thirikari ya Uganda ĩkuga atĩa. Thirikari ya Uganda ĩngĩaria hĩndĩ ĩyo nayo thirikari ya Kenya no ĩcokie. Ministry ya maũndũ ma na nja ya bũrũri wa Uganda nĩ yeheranĩtie na ndũmĩrĩri cia General Muhoozi Kainerugaba ĩkiuga maũndũ makonainie na mabũrũri marĩa mangĩ matiaragĩrĩrio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩndĩ maragĩrĩrio gatagatĩ ga thirikari na thirikari, na ũguo Akenya matiagĩrĩirwo nĩ kũguoyohio nĩ ndũmĩrĩri cia General Muhoozi Kainerugaba. Oho bũrũri wa Uganda ugĩte thirikari na andũ a bũrũri ũcio nĩ matĩĩte ngwatanĩro gatagatĩ ka andũ na thirikari ya Kenya, na Uganda ĩheanĩte gũtigĩrĩra ũiguithanio mũrũmu hamwe na thayũ gatagatĩ ka mabũrũri maya. Muhoozi nĩ atunyũkithĩtio wĩra wa komanda wa mbirarũ cia thĩ nyũmũ ĩndĩ yambatĩirio kinya gĩkĩro kĩa General na gĩturwa gĩake gĩkaiyũkio nĩ Major General Kayanja Muhanga. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ minista mwamũre wa maũndũ ma na nja thirikari-inĩ ya William Ruto Alfred Mutua acemanĩtie na barũthi wa Uganda gũkũ bũrũri-inĩ na makarĩrĩria na kũiguithanĩria maũndũ kĩhĩri. Mutua augĩte gũtirĩ na wagagu o wothe gatagatĩ ga Kenya na Uganda. General Muhoozi Kainerugaba acoketie ciugo ciake kanua na kũria Kenya kũhorera akiuga ndangĩrũa na mbirarũ cia Kenya tondũ ithe President Museveni nĩamũkanirie na akĩmwĩra ndakanagerie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwangi wa Maina nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku tondũ nĩyo ona yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mohoro mangĩ o ta macio nona cia thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ o harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka. Karibu sana Mwalimu Mrs Munyeki wĩ harĩa Karago-inĩ na mũthuri waku. Karago-inĩ nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa. Geithĩka mũno na ndũmĩrĩri ĩno yatũmwo nĩ mũndũ gwĩtwo Triza Munyeki. Triza Munyeki tũrutaga wĩra nake gũkũ gwitũ. Mwalimu Weston geithĩka, mũndũ gwĩtwo Hosana wa Kutus geithĩka mũno. Ũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo ya General Muhoozi ndĩagĩrĩire kuoywo na itherũ, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Hosana wa Kutus. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra nĩ mũndũ gwĩtwo John Marita geithĩka mũno, geithĩka mũno nĩ ndĩrona ũrĩa ũrauga. Haya, mũndũ gwĩtwo Gacoka, Gacoka ũkoragwo wĩ mũthigari harĩa handũ hegwĩtwo Kasarani, geithĩka mũno ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ Junior ya Gĩthogoro geithĩka mũno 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 mũno. No ngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Biũ nĩ Biũ. Haya, Pastor Kuria nĩ ndakuona man Kush wa Njĩrũ naye mĩtambo-inĩ, na mũndũ gwĩtwo Jerry Eunice aranjĩra ndĩmũgeithĩrie, kana mama Taffy aranjĩra ndĩmũgeithĩrie the Sobayens. Sobayens, mũndũ wothe wĩtagwo Sobayens kana family ya Sobayen, geithĩkai mũno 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 mũno. Reke thiĩ harĩa Facebook na nĩnguona andũ maigana ũna, na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo, ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Thũita wa Wangũi, geithĩka mũno Thũita wa Wangũi, ũranjĩra twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ, na njĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Ngash Morgan wa Njega geithĩka mũno wĩ kũrĩa Naivasha Karagita. Maina wa Mĩguĩ nawe geithĩka mũno, ũranjĩra twĩ hamwe mũno, ũraiga ũranjĩra wĩ kũrĩa Changamwe na ũranjĩra mĩario ĩmwe nĩ hot air. Haya, okay. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Ngure wa Mũgo wanjĩra wĩ Komatha-inĩ, ndona message yaku. Shiro Kamau geithĩka mũno wĩ kũrĩa Gĩtambaya kũu Inooro, na nĩguo ngeithĩrio Kamau sana. Teacher Jenkins ndũkĩgeithĩka na mũndũ ũgwĩtwo Mwariama. Mwariama ũkoragwo kũrĩa Kandara, na mũndũ ũgwĩtwo Sara wa Ngai wa Hinga geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Samson Hinga wa Muoyo nawe geithĩka. Ingĩhutia andũ angĩ erĩ, ndona mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩbogoyo ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo, ũranjĩra tuko ndani. Ndũranjĩra nĩ ndona wĩ Webuye town, Webuye, na ũranjĩra kũu no mbura tu. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina Kibogoyo. Mũndũ ũgwĩtwo Msupa SCS ndũnanjĩra we wĩkũ, na mũndũ ndona haha aranjĩra aratwĩrorera etagwo Njũgũna wa Mũthiru wĩ kũrĩa gwĩtagwo Baba Dogo. Baba Dogo geithĩka mũno inyuothe mwatũma ndũmĩrĩri, geithĩka mũno inyuĩ cianyu ndahota gũthoma ũmũthĩ, geithĩkai, na inyuĩ itanahota gũthoma cianyu ũmũthĩ, geithĩkai, na ingĩ nĩgetha nake Kamau ahutie maigana ũna. Thengio. Ona mangĩkinya atĩ no moke rĩ, andũ acio kuma Uganda rĩ, ithuĩ no tũmaneire youth service. Rĩu ĩrakinya handũ ĩkahana tarĩ itherũ, na ũhoro nĩ mũritũ. Because Kenya is East Africa's superpower. Ũcio nĩ Irũngũ wa Kogi, wandĩka message ĩyo, mangĩkinya atĩ no moke, kũngĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩ makanengerwo mũndũ ũgwĩtwo youth service a deal now. Tũrĩ andũ ega rũcinĩ, tũrĩ harathime na Ngai witũ nĩ mwega. Ũyũ nĩ Mũngai wa Ndaba arĩ Bombolulu kũrĩa Mombasa. Jagon aroria ũhoro wa General Muhoozi. This is daydreaming. What a big joke, reckless talk, mĩario ĩtarĩ mĩega oro na hanini, ĩraririo nĩ mwana wa president wa Uganda. Kanyĩrĩ wa Mũthurwa arauga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mwanake ũcio nĩ aunĩra kanua ithe gĩakĩaria. Ũyũ ũretwo General Muhozi, ũyũ ũrauga atĩ arabatara thikũ 14 oe bũrũri wa Kenya. Kũgarũra thirikari ya Kenya. Ĩĩ. Na kuoya Nairobi. Ũrĩa ingĩmwĩra ndikanaigua Gĩkũyũ nĩ atĩ gũtirĩ thirikari ya mũgoma na thirikari ya President Ruto na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ti ya mũgoma. Atige kwaria ũguo araria, ahe bũrũri ũyũ gĩtĩo. Nĩguo. Rĩu rĩ, rĩu nĩ gũikia kara-inĩ ũrũ. Ĩĩ. Atũtĩe na ithe amwĩte amũrie, tondũ rĩu no ithe ũngĩhota. Amũrie kena meciria marĩkũ, nĩkĩ areciria akiuga ũguo. Ĩĩ, otherwise tũtirĩ andũ a haro ithuĩ, no tũtikĩũgitagwo. Ona ithuĩ twĩna mageneral maitũ. Tũtingĩrũa nao ithuĩ, nĩ youth itũ. Tũmene youth, youth will deal with. Nĩ ũhoro ũcio wa mabũrũri kũigua ũiguano wa mabũrũri na ũhoro wa haro, na nĩndakwĩrire o rĩngĩ, haro ndĩrĩ kĩndũ ĩcovaga. Haro kĩrĩa ĩkaga rĩ, No nĩ ĩrĩ andũ ĩteithagia. Haro. Yeah, it's a multi-billion industry. O arĩa mendagia mĩcinga na matharaita. Kũrĩ andũ, kũrĩ ona to ũkorwo rĩngĩ he mũndũ ũramwĩra thogotha. Kenya nĩ kũgĩire thayũ mũno. Thogotha. Kenya nĩ Ĩĩ, marathuranire atĩa? Ĩĩ, matinarũa. Ĩĩ, thogotha. Ĩĩ, thogotha tuone. Tigo ndakwĩra ndagĩrĩirwo kũrekwo ũguo atĩ gũkirwo o ũguo. Nĩ kwagĩrĩirwo gũkinyakinyĩrwo hanini. Araria ũguo araria nĩkĩ? Ona handũ Na nginya angĩtwo- agakinya nĩ kwandĩka. Ona handũ angĩtwo ikario thĩ. Ĩni nĩ athuri ahinywo hanini aheane ũhoro. Erwo ta tũtarĩrie. Ĩĩ. No igua nginya nĩ kwa akoya thimũ kandika thimũ kana nĩ computer akataipa akandĩka Na atĩ arabatara ciumia 2. Na akoria Riverside na Westlands nĩ angĩikara. kũkwega angĩikara, yani gũtwaga. He mũndũ ũramwandĩkĩire atĩrĩrĩ, Muhozi, mĩario ĩyo ũraria no twende ũke ũtwarĩrie harĩa Gĩthũrai. Ona harĩa Gĩthũrai na rũgatinde ũkĩarĩria na kũu rĩ. Ũke nĩ tũkwenda kwaria nawe harĩa. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũtigakue mĩario ĩno na ũhũthũ, tondũ ũyũ ti mũndũ wa kawaida ũraragia. Ũyũ nĩ general wa jeshi na nĩ mwana wa president. Ũyũ ti No kang'ethe wa igwa. Ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Ũganda ndĩagĩrĩire kuma kwĩ mũndũ kĩũmbe, ona kana nĩ mũnene wa jeshi, yagĩrĩire kuma kwĩ ũbarũthi wa Ũganda kana kũrĩ president. No rĩu nĩ mũriũ wa president. Ĩtigo ndĩrakwĩra, ũyũ ti mũndũ wa, ũyũ ti kang'ethe wa igwa. Ũyũ ti mũndũ wa kawaida. Aca, nĩ mũkĩrakĩru. Ti Njoroge wa Gĩthĩnji wa Nduthi. Aca, aca, ũyũ nĩ mwana wa president na nĩ general, nĩ mũndũ ũthomeire haro. Nĩ kana gatongu gaka. Baba wake nĩ president. Koguo ti mũndũ ũngĩkua atĩ o ũguo atĩ no, no, atĩ nĩ mũndũ, atĩ nĩ ũrĩa. Tama tũikirie tũgĩcokeria tũkũrora ngathĩ. Na ngwenda kũigua woni waku mwĩroreri wa Inooro TV ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩyo ya mĩario ĩyo ya mũriũ ũcio wa president wa Ũganda. Na mangĩũka mangĩrũgamĩra kĩrĩa kĩno. Kaĩ mabu ĩrauga atĩa? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Chari. Tareke. Rĩu karani nĩanjĩta. Ĩ rĩu akĩhĩtia kũmenya. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Thayo ngoro-inĩ, thayo. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care. Nĩ gũtinangia. Top Care turakũrehera mũgũnda wa Joska ndagĩka 10 kuma Kangundo Road, turakwenderia 595,000 only. Na kuo Juja turendia 695, Matu twenyete borehole turakwenderia 245,000, ũkabukna 50,000 na wagũra broti gũkũ ũkaheo mĩtĩ ya matunda. Tũcerere ofici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ukiri mwega mwiroreri uyu ni Njerũ Tiga. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũke thimũ-inĩ yaku ta skiza, ũgũthiĩ ũhihinye star 811 star 406 hash. Ririkana Inoro nĩ kuo mũciĩ wa aini othe. We are talking about peace and stability. Ndero ngũgeithia nĩ Jerry wa Uji, ndero ngũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau, andũ aingĩ mũno manyandĩkĩra ndũmĩrĩri na kĩrĩa ndona rĩ nginya Isaac Mashiri na mũndũ ũgwĩtwo Jeanette na othe maranjĩra na Christopher Gitau Buda, othe maranjĩra kĩrĩa kĩamamakia nĩ mĩario ĩyo ĩrarega kũrorwo na nja. Nĩkĩ kĩratũma tuone tarĩ kũma atĩ nĩkĩ kĩratũma mone tarĩ gũthaithwo. No noigua mĩario ta ĩyo ningĩ no ĩcũngĩre ngũĩ. Nĩ ndwanjirie nditimũrano ũrĩa ĩkaga. Mutitimurano. Nona aya no marũe harĩa rũgongo na masovu. No ithuĩ a Kenya na Uganda rĩ, tũgũikarania atĩa? Rĩrĩa kũria harĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda rĩ, Kenya nĩkuo tũgũraga ithuĩ thoko ĩrĩa nene mũno ya maũndũ maitũ nĩ Uganda. Tũtingĩenda kũ lose that market of Uganda. Actually bũrũri ũrĩa ũtũheaga mbeca nyingĩ, mbeca iria andũ arĩa matũheaga mbeca nyingĩ mũno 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 thĩinĩ wa biacara na wonjoria, ngwĩciria nĩ Uganda. No rĩu kũragĩtuĩka arakĩoire arathire aroya Twitter na nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra ũũ. Mũndũ ũyũ wa ũgwĩtwo General Muhoozi na nĩ arambia areherio jeshi-inĩ. President promotes Muhoozi, removes him from military command duties. Nĩ mwana wa president wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Nĩguo. Na Museveni ndaingĩrire wathani na njĩra ya gũikĩrio kura. Oire ahũthĩrire njĩra ĩtagwo mtutu wa bunduki. Athire akĩgarũra thirikari ĩrĩa yarĩ ya Milton Obote mwaka wa 1986. Koguo nĩ mararigagwo atĩrĩrĩ onao ndĩronete tũbanta tũbanta nĩ tũndũ tũrĩa twarĩ twagũthirĩkania. Tũkoretwo kuo social media, twanarũa na Nigeria, twanarũa na South Africa, twanarũa na Uganda, ona rĩngĩ bantas icio. No rĩu nĩ kũrarigwo atĩrĩrĩ, ĩno ĩrarĩ banta tondũ kwĩ ndĩkũragia atĩrĩrĩ atĩ marauga Kenya mũgeka gĩthurano gũkaga ngũĩ. Katũrate culture itũ ya Africa. Kũrĩ andũ maretereire ũguo, no Ngai witũ aramaconorithia tondũ tũtinarũa Njoroge na tũrakararanirie, tũreka kambeini, tũrerana ũrĩa tũreranire, tũrathurana na ũhoro ũcio ũrathira na rĩu nĩ kũmove tũramove ahead. Kwĩ andũ maretereire bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa haro ĩraga. Rĩu mwanake ũyũ wa president wa Uganda Yoweri Museveni, tondũ ti mũndũ wa kawaida, aroire thimũ yake kana kompyuta yake arandĩka mĩario ĩrĩa ĩ page 2, mĩario ya kuga atĩ we na jeshi yake marabatara ciumia igĩrĩ gũkorwo magarũrĩte bũrũri wa Kenya. Tathi page 2. Page 2 nĩho araiga atĩrĩrĩ, araigĩte atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Muhoozi Kainerugaba, ndĩngĩingĩria wiki igĩrĩ kwĩyoera Nairobi kana kwĩgwatĩra Nairobi. Na wona twegwatĩra Nairobi rĩ, mũngĩenda njikarage kũ? Njikarage Westlands kana njikarage Riverside? Niĩ ndĩrathoma ũndũ ũmakĩte mũno tondũ kĩrĩa kĩramakia Kamau rĩ, nĩ atĩ mĩario ĩno ĩrario nĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ wa mũndũ ũgwĩtwo Museveni, na nĩwe the son of Ugandan president, na mĩario ĩno yake ĩrambire ĩratũma kwambe kũmakanio mũno andũ arĩa twaragia ũhoro wa kana maragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Ũiguano wa mabũrũri rĩ, marambire kũmaka tondũ mararigirwo atĩrĩrĩ, kaĩ gwathiĩ atĩa, kaĩ karĩ atĩa kũrabangwo. Na ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Museveni akoretwo akĩnenehia mũriũ, gũkĩoneka tarĩ kwenda arenda kũmũtua rĩrĩ mũnene wa gũcoka hake, like the president has the president, na nowe ambire agĩtuo presidential advisor. Nĩ nĩwe ũtaraga mũndũ President. ũgwĩtwo Museveni. Gũkorio, and it has been seen as an attempt by Museveni to groom him for power. Na nĩho ngũraga kũra atĩrĩrĩ, ũyũ ti mũndũ wa kawaida. Nĩ waigua nĩwe ũtaraga president, na igua nĩwe ũronio ũhoro wa ũtongoria na wathani Museveni angĩkehera hihi akoya ya. Nĩ waigua mũndũ ũyũ nĩ athomeire ũhoro wa mbara, nĩ general. General nĩ mũĩ, general no general. Rĩu kĩrĩa kĩrorio rĩ, kana rĩrarĩ itherũ rĩrĩa rĩa social media? Aca, rĩrĩ ti itherũ. Rĩrĩ ti itherũ, aca. Nakorwo nĩ itherũ rĩ, nakorwo nĩ itherũ rĩ, nĩ ihunyũku. Nĩ itherũ ihunyũku. Rĩrĩ ti ndũngĩandĩka ũhoro wa bũrũri ũrĩa ũngĩ o ũguo, na ndĩrakwĩra ũyũ ti mũndũ wa Njoroge, ũyũ ti ũrĩa wa car wash. Ti niĩ. Aca, ũyũ ti mũturi wa Ndũkaige mũrata wakwa wa matunda, mũturi wa matunda geithĩka wĩra Ũyũ ũrĩa ti ũhoro wa wagire. gũkirwo naguo. Ici nĩ ndeto ciagĩrĩirwo kwario thĩinĩ wa United Nations Security Council. Wacoke gũkorwo nĩ tuona minister mwamũre tondũ kĩrĩa arehĩtithio kana kahĩtũkio, Alfred Mutua nĩwe minister rĩu wa maũndũ ma bũrũri ma nanja. Nĩ tuona magĩcemania na barothi wa Uganda gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa rĩu ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na Ah, ũcio mararĩrĩria rĩu maũndũ macio. Ũcio rĩ, barothi ũcio wa Uganda gũkũ rĩ, angĩra ũyũ atĩa? Angĩra mwanake ũyũ atĩa wa Museveni? Oh, ĩĩ, na no korwo nĩ Ekũmwĩra atĩa? Ũyũ aragĩrio no baba wao tu, ndaragĩrio nĩ Rĩu mũndũ nĩ ũngĩ. presidential advisor. Nĩwe ũrera baba ũrĩa Ici mangĩka. ndeto ciagĩrĩirwo ũmũthĩ gũgĩtuka ikorwo cirĩ United Nations. Kenya is under threat. Ĩ ndũcoke page 1 wone mabu ũrĩa yacorwo, ũrĩa marenda kuoya bũrũri ũyũ, rwere rũgima rwa Kenya, gĩthumo rĩu akĩrĩ Uganda. Mwanake ũyũ Ndũrore hau mabu-inĩ. Mwanake ũyũ ti mwega tondũ arĩrĩ Kamau ona ũtanathi page ĩyo ĩngĩ, mwanake ũyũ ti mwega. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Aiya alia Aiya Mwaka ũmwe mũthiru agĩ celebrate his 47th birthday, agĩkũngũĩra birthday yake ya mĩaka 47. He became the subject of an International Criminal Court ICC inquiry into human rights abuses in the run-up to Uganda's general elections. Maũndũ marĩa ekĩte kana aririe na ũrĩa akoragwo thĩinĩ wa bũrũri wake matuĩkire mwaka warĩrĩrio igoti rĩa ICC nĩ tondũ wa gwĩkwo kũregana na ihoto cia arĩa angĩ. Tathikĩrĩria, at that time, Hĩndĩ ĩyo Mr. Kainerugaba was commander of the Special Forces Command, an elite unit of the military that was blamed for hundreds of abductions and several cases of torture. Igua mũcoke muge ũyũ nĩ mũndũ wa kawaida. Kũrĩa Uganda hĩndĩ ya gĩthurano last year, andũ othe marareganaga na Museveni manyitagwo mĩgwate na Na makahihinywo. Makagwo kana ũgĩcoka ndũrĩ ĩmwe. Haya, hena gathĩna kangĩ bado tũkona kona Uganda ka Migingo. Tacoka page 1 tuone mabu. Atĩ korwo nĩ arokire ũrĩa arendaga, arendaga gũcerehũra bũrũri wa Kenya Rũere. Atĩ gwa Kamau wa Raneti, Kũu nĩ Uganda. Ona kwa Kevin, kwa Kevin nĩ harĩa kwa Kevin, kwa Haroni No, Ngaruiya Senior, nona Ngaruiya Senior harĩa Acio Kamĩrĩgũ. Acio kũu nĩ Uganda. No ta rĩrĩ, Njoroge, ona tũgĩthekaga tondũ gũtirĩ itarekwo. Okay, we ndangĩkĩhota. Ĩĩ, ndangĩkĩhota, no rĩ ararotaga Angĩhota. akaiga atĩ kũu nĩ Uganda. Mũndũ ũgwĩtwo mbere yake nĩ kwarĩ mũndũ etagwo Idi Amin. Idi Amin Dada, niĩ ndiaciarĩtwo agĩathana. Arĩ kuo mĩaka ĩyo ya 70s. Idi Amin nĩ arĩ na meciria ma kwatheremia na kwandandũra bũrũri wa Uganda ũnenanenehe gakongega bũrũri Ũkinya kanini. Naivasha. Ĩĩ, ndwakona haha tiga Uganda bũrũri ti kanene. In fact, Uganda tũngĩkĩmĩgayana na Tanzania. Ĩno ũyũ ũngĩthiĩ na ciringi 1,000 ya Kenya ũthiĩ nayo Uganda, tondũ ona ngathĩti ĩno ĩraima mbeca cigana cia Uganda? 2,700. Nĩ bũrũri kĩrĩa taũni ĩrĩa nene Uganda rĩ Nĩ ĩtagwo Kampala. Kampala kĩrĩ ta kĩno. Ona ĩhana Kiambu, ona nĩ nini gũkĩra Kiambu taũni. By then ti itherũ niĩ nĩ thiĩte no ngwĩre. Ĩni. Ta taũni ĩyo mũigua ĩgĩtwo Kampala, Isiria kĩrĩ gũthaka na kũnene. Ah, ndĩngĩona Kamakis. Yeah. Ĩyo mũigua atĩ Entebbe akĩrĩ ta Ruiru na Ndũĩ no thutha. extension. Eh? Nona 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 barabara ya kuma hau ũguo ũngĩkambata nginya Kampala rumĩte harĩa Busia. Gabara kau gakĩrĩ gaceke gũkĩra karĩa karĩ. Nona gabarabara gabara keho karĩ gaceke biũ karĩtwo kahana karũrĩmĩ. Gakĩrĩ guo kahana. Ona ngari igĩrĩ itangĩgĩcemania. Na kwĩtuĩkaga andũ aya nĩ marĩaga andũ. Na ũrĩ waigua ũguo? He Ũhoro wa gapati gĩthũ. gatuĩkaga. He gatuĩkaga. He gapati gatuĩkaga. Idi Amin augĩte atĩrĩrĩ atĩ bũrũri wake ũkinyĩte Naivasha. Tona hakĩ ũngĩ hau ũgĩikũrũka. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twongere mũhaka-inĩ. No nĩ no nĩ ithuĩ tũtingĩenda gũgĩthũkia ũiguano wa bũrũri wa Uganda na Kenya nĩ tondũ wa mĩario ya mũndũ ũyũ. Tondũ mĩario ya mũndũ ũyũ yagĩrĩire kweherio, ithuĩ tũikare tũrĩ ega, ũyũ ahihinywo e ika. Tondũ ũyũ nĩwe ũraririe. Araririe on behalf yao. No. Araririe on behalf ya jeshi ya Uganda ĩ, kana araririe on behalf ya aikari a Uganda ĩ, kana araririe on behalf yake mwenyewe na family yake. No ti mũndũ wa kawaida ũraririe na nĩkĩo kuona nginya ngathĩti ya Daily Nation, a respected newspaper in the world, ĩmwĩkĩrĩte page ya mbere, front page, headline nene, tondũ ũyũ ti mũndũ wa kawaida. Aca. Na hihi arĩ ũrĩa oĩ angĩgakinya nĩ ekwandĩka ũguo arandĩkire rĩ, na akarekereria ndũmĩrĩri ĩyo ĩthiĩ rĩ, tokorwo arĩ ũndũ oĩ tũtoĩ. Ĩno ti mĩario yagĩrĩirwo kũhũthio, ĩno nĩ mĩario yagĩrĩirwo gũtwarwo kũrĩa Kĩrĩa ona General Assembly. Ĩĩ, ya Security Council, tondũ ĩno nĩ mĩario ĩra threaten bũrũri ũngĩ ũrĩa wĩna wĩyathi waguo, tondũ Njoroge ũyũ ũyũ ti mũicũhia wa igwa kũrĩa Kampala. Ũyũ nĩ mwana wa president na nĩ general, mũndũ ũthomeire haro. Na arauga arabatara ciumia igĩrĩ. Akorwo etaheire 2 Nairobi. weeks akorwo e gũkũ Nairobi. Na ikarage Westlands kana Riverside. Ya, na tũtiũĩ kana nĩ anjĩtie. Na tũtiũĩ ũrĩa oĩ. Na ĩĩ, ĩtiguo ndĩroiga. Na ndũngĩhũthia ũguo. Na tũtiũĩ wiki igĩrĩ ciake irathira rĩ. Nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ tũigue gũkũ. Tũthiĩ ndeto ĩngĩ. Kwanja rĩu security arĩa mũhaka-inĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ very tight. Nona twakaine nao. Tũthiĩ page 4. Aya, ĩhĩ, tũtanathi page 4 kwĩna mawĩra me Kiambu. Ĩ, by the way. Reke twĩre andũ page 2 rĩ. Hau Kiambu. Reke twĩre andũ kwĩna mawĩra mega mũno Kiambu. Tũngĩona kaũndũ tũtingĩaga gũkwĩra. Onakorwo nĩ gatangatho rĩ, no nĩ gĩa gũteithia andũ aitũ. Kwĩna mawĩra marĩa andũ a Kiambu mũtũme, kĩrĩa. MCA nĩ marenda office manager, andũ 86. Kũrĩa county ya Kiambu. Office manager. Nĩ kũrenda office assistant a office ya MCA. Andũ 86. Nĩ kũrenda MCA security guard. Mũndũ wa kũrangĩra MCA, Andũ andũ 86. 86. Ũngĩrora acio nĩ hakuhĩ andũ magana Yeah. merĩ ma mĩrongo mũgwanja. Na mũrendwo mũkorwo mwĩtĩtie mawĩra maya gũgĩkinya mweri ikũmi na inyanya, mweri ũyũ tũrĩ wa ikũmi, ũguo hena thikũ ikũmi na ithatũ, cia mũndũ ũgũkorwo aikĩtie marũa make kũrĩ karani kana secretary wa Kiambu Assembly of Kiambu County Assembly of Kiambu Service Board, Nĩ mawĩra mega. Mana wona kawĩra nĩ tũgakwĩra. Na by the way kwĩna mawĩra maingĩ mũno. We ũra, nĩ njũĩ andũ othe nĩ maracaria wĩra. Ikara ũgĩcaragia, ikara, thiĩ apply mawĩra mau mekuo ma county. Tondũ nĩ ũraigua kwĩna mawĩra ma chief officer county. Ndĩra, ũngĩrora ngathĩti ciothe ciĩna mawĩra mau ma chief officer na CEC na service board, county service boards nĩ irandĩka. Na thiĩ kũu ũcarie wĩra. Caria wĩra tondũ nĩ kũritũ na Kamau andũ mena thĩna. Kamweke koneka ithe ti ũgĩthiĩ ũkĩ apply. Yes. Yes, go and apply. Na ũkĩ apply rĩ, ndũka apply wĩra o wothe. Tondũ wathiĩ interview ciũria ũkorio. Ũ apply atĩ ũngĩtwo interview rĩ, nĩ ũkahota gũcokia ciũria. Na wetwo interview, ũmenye interview ĩroragwo kuma mathaa marĩa ũkinyire. Na nginya kĩrĩa wandĩkaga social media. Na ũrĩa wandĩkaga kũrĩa social media. Ũngĩrwo interview nĩ ya thaa inya, kinya thaa igĩrĩ. Kinya tene, na ndũgathiĩ hau gũtinda ũkĩrora thaa harĩa, Aca. nĩ kũrĩ CCTV kũu. Ũhorere, na wakinya tene nĩkĩ, nĩgetha ũhorere. Ũ release nĩ metagwo ma tension, na Nĩ ma ma pressure. tension, ĩni. Ũkorwo ũhoreire biũ. Na ũkĩũrio kĩũria rĩ, kĩrĩa ũtananyita rĩ? No uge pardon. Pardon. Haya. Na waiga pardon rĩ, angĩkorwo ndũnanyita kĩũria wega rĩ, ndũngĩhũrĩrwo kũrigwo. Aca, aca. Ona no ũkore nginya arĩa marakũria matiũĩ. Ta rĩu Kamau ũngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ, what is the capital city, for example, of a country like Iceland? No iga Africa ĩtagwo Iceland, gũkoragwo heho. Ũrie mũndũ rĩ, no akũrie ũguo na ndoĩ. Ĩĩ nĩ, Haya, nona haha mathaa, he andũ mathire interview kũndũ ĩ. Andũ arĩa mekire interview rĩ, mathire makĩoya list o mũndũ mathaa marĩa akinyire. Arĩa othe makinyĩte mbere nĩo moirwo wĩra. Hatirĩ interview yekirwo. Haiya. Mũndũ wothe wacereirwo out. Tondũ ona to kwandĩka ũgũtũra ũceragĩrwo. Na tondũ kĩrĩa inyuothe nĩ mũgraduatĩte rĩ, kĩrĩa mwĩnakĩo kĩrĩ rĩu marorirwo No nginya mũcarie mathaa. kĩrĩa kĩngĩmũtigithũkania. Ĩni. Tondũ ndũkanecirie atĩ wathiĩ kĩrĩa interview atĩ arĩa angĩ mũroka nao matithomete ũrĩa Nĩ athomu ũthomete tawe. kana matirĩ na ũgĩ ũrĩa wĩ naguo, tondũ tũrĩa tũragwo nĩ tũtũ tũ attributes tũnini. One. Kamau angĩũrio kĩũria nĩ arakaraga. One. Kamau angĩũrio indo icio, temperament One. na Na mathaa. Yeah. Mathaa. Mathaa nĩ kĩndũ gĩa bata. Ta rĩu gũkũ ũretwo interview ũcio ũrona ndagĩka 5. Nĩ kuonania ũkanjĩrĩria. Ũcoke ũngore hau. Nĩ kuonania handũ ha matemo ũrathoma Inoro hwaĩ-inĩ, nĩ ũcereirwo. Ta imagine nĩ wokagire gũthoma mohoro ma thaa 10, na ũrakinya 11:30. Ndũngĩandĩkwo gũkũ. Gũkũ nĩ gwa gũ keep time. Haya, tũthiĩ page 4. Page 4 ĩrauga atĩa? Rega Azimio nĩ marambire mara make changes kũrĩa kwa Senate. Ũtongoria wa Senate, ũmenye ũtongoria wa Senate nĩ ũramenya, of course, kĩama gĩa Kenya Kwanza nĩkĩo kĩroire ũtongoria wa arĩa aingĩ, na Aaron Cheruiyot nĩwe ũrathurirwo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ. Arĩa aingĩ. Senate, eh? Ĩ, Senate. Aha, aha. Haya, mũtongoria wa arĩa anini aretwo Stewart Matsayo, senator wa Kilifi. No rĩu haha hakinya ha kũhũra mũcari, kũhiũria mũcarica rĩ, tene rĩ minority whip arabangĩtwo egũkorwo e Sifuna. Nona Sifuna ũyũ senator wa Nairobi. Edwin Sifuna, ĩ. No ũrarĩ atuĩke minority deputy chief whip, nĩguo? Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu? Ĩ, nĩ kũrĩ. Ĩ, haya, rĩu rĩ ĩraheirwo mũndũ ũgwĩtwo Olekina, nake Fatuma Dulo aratuĩka chief whip. Minority whip, sorry, minority whip. Chief whip kwĩcia nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nake whip, minority whip rĩ egũkorwo e Fatuma Dulo, senator wa Isiolo, nake mũnini wake rĩu egũkorwo e Olekina, Ledama Olekina, ũrĩa nĩ senator wa Narok. Na mũrore mũno rĩrĩ, andũ acio mũraigua maraheo itĩ icio cia majority, cia minority, cia whip, cia kĩ, tondũ acio nĩo future leaders a bũrũri ũyũ. Na ũngĩmarora nĩ andũ ethĩ. Nĩ andũ ethĩ acio othe akĩrĩ mĩaka 40s, 50s, eh? Ona Acio nĩ 50 50s. Nĩ kũharĩrio 40s. maraharĩrio for future. For future. Mĩaka ĩroka 10, 15 kĩbaũ rĩ, andũ amwe mũraigua marĩ mahwip magakorwo marĩ andũ anene mũno. So wĩgiritanie nao. No ririkane mũndũ ũgwĩtwo Baba Wino nĩ aregete ũhoro ũcio. Baba Wino aigĩte atĩrĩrĩ, andũ ethĩ nĩ maraimwo rĩu, nĩ arakĩheirwo Olekina. Olekina onake ti mũkũrũ. Mwanake ũcio, tũthi page 5. Rĩkĩrĩ na mĩaka 40 na kĩndũ. Majority, minority icio. Hau kĩanda rĩ, tũti tũramenya nũ ũgũtuĩka mbunge-inĩ ya bũrũri rĩ, gũtirĩ kũramenyeka nũ ũgũtuĩka, nũ nĩ amena ũingĩ na nĩ amena ũnini. Itua rĩu rĩgũtuo nĩ speaker Mheshimiwa Moses Wetangula, rĩa kuga nĩ Kenya Kwanza kana nĩ Azimio aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na wanjĩra rĩratuo rũciũ. Haya, ũhoro ũcio naguo page 5 nĩkĩ ũtarathama page? Oh, no kũrora ngũroraga ka hena ũndũ hihi ũngĩkorwo wandĩkĩtwo. The matter of who is the majority is grounded in the constitution, the law and the standing orders. I'll reserve the rest of today's sitting to allow the house to address me on this matter so that I can retreat to issue my guidance. No na rĩu nĩarambire gũikĩria nĩgetha agoka aheane mwerekera. Na arauga ĩkũrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri, watho wa bũrũri na mawatho ma mbunge agĩtua itua rĩu. Kabisa. Nĩkĩ mandĩka Soipan tu ya haha? Soipan tu ya ha. Nĩ mwandĩke haha page 5 rĩ, ũngĩikũrũka paragraph 1, 2, 3, 4, he said that it would take at least 3 months for by-elections to be held in Bungoma and Elgeyo Marakwet to replace both Mr. Wetangula and Kipchumba Murkomen, while for nominated Senator Soipan Tuya it will take 14 days to get, oh, nĩndanyita. Oh, ndiraririkanaga atĩrĩrĩ, Soipan Tuya rĩ ararĩ nominated senator. Ĩĩ. Haya, rĩu nominated senator, rĩu no nginya gaturwa kau kaheo mũndũ kana gĩturwa kĩu kĩheo mũndũ. Kĩheo mũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ Tondũ ara Soipani nominate. nĩ atuĩkire waziri wa marĩa matũrigicĩirie, na ndĩonire atumia okabi mamũtwarĩire mahũa kũrĩa mũkawa Serena. Koguo rĩ, gĩtĩ kĩu gĩa Soipan Tuya rĩ, rĩu no gũgĩkorwo na lobbying na counter lobbying. Nĩma? Aca, gũtirĩ lobbying. Maroraga atĩrĩrĩ, githĩ tu ũrarĩ nominated harĩa list-inĩ rĩ, arĩ Arĩ namba namba 1, ĩmwe, ĩĩ. so rĩu ũthiĩ namba 2 ararĩ ũ? Haha hatirĩ kũrobĩ namba 2 thĩinĩ wa list yao ya nomination arĩ ũ? Ũcio nĩwe ũkuoywo. Haya, ũtare haya, ũgĩcoke tare atĩrĩrĩ, rĩu Kipchumba na Wetangula rĩ mangĩeherio, no menya mwena wa Azimio no ũkorwo na kĩrĩa nyingĩ. Okay. Matarĩ gũtarĩ kũrathuranwo rĩ, Kũngĩtua gwĩkwo mathabu Ĩ, Azimio nĩ aingĩ. Ona ĩ nĩ ũkuga nĩ ũkugĩte ũguo. Ũngĩeheria gĩtĩ kĩa Soipan Tuya kĩa nominated rĩ, weherie gĩtĩ kĩa Murkomen Wetangula rĩ. na weherie kĩa Murkomen rĩ. Azimio nĩ waingĩ. Ĩ, ona he mũndũ ũrangiugwo. Ta tiga twathi ngathĩti ĩno ĩngĩ nĩ tũkora point ĩyo. Ta nĩ tũthiĩ page 12 ũigue ũrĩa MCA a kaũntĩ ya Siaya mekũhũthĩra mbeca ũru. Magwĩka ũguo athuri aya ĩ, na atumia a thirikari ĩrĩa ĩreherire ya kaunti ya Siaya, mamenya mena gĩthurano gĩũkĩte rĩ, na nĩ marenda tũthendi twa kambĩini rĩ, kũmwe makĩhinyĩrĩria gavana amarĩhe mbeca na mũgarũ wa watho, kũu kũngĩ magĩcoka makĩĩkĩra maũndũ mangĩ allowances citagĩrĩire. O mũndũ wothe nĩ arainũkirie ciringi 500,000, 566,000. Makĩenderia gavana guoya na gavana akĩũgũra. Na gĩthũngũ kĩrandĩkwo they am twisted. Ah, ĩ Njoroge kwa mtwistwo nĩ ta Nĩgũthinĩkĩrĩrio nginya ũgatwarwo kona-inĩ ũkaiga nĩ ndatharenda. Ĩ, ũgakiuga rĩu rĩ, Gĩkĩ nyoni mwĩna ĩ, hinya. nĩ sawa. Handũ ha mũhagũre rĩ, ĩ nĩ mũndũ atuagwo na kũhagũrwo. Maranyariririre gavana wao aramaitĩrĩra milioni 400. Who is the outgoing governor for Siaya? Tũkũmwĩta atĩa mũthuri ũcio? Nĩ Raguma? Kanora Kanora Sanga. Nĩ Raguma kana nĩ Rasanga? Nĩ ngũcia nĩ Kanora Sanga. Ĩ, imagine marekĩria kĩndũ kĩretwo fictitious sitting allowances and per diems. Ĩ, ũmenye Siaya County. Ĩ, magathondeka maratathi ma fake, macoka makaiga nĩ maraikarĩire, nĩ mararĩ na cikaro cia mbunge ĩyo ya county, na matiikarire thĩ. Makandĩka maheni matheri. Ici ndeto iraheanwo nĩ mũndũ ũcio ĩ Hena atĩ nĩ ng'ania wa magĩa na ng'ania. mũcemanio. Imagine atĩ nĩ macemania matacemanĩtie nĩgetha maheo per diem. Per diem nĩ Per diem nĩ mbeca iria ũheagwo nĩ ũndũ wa tarĩu ũgĩthiĩ handũ. Na ũrĩhwo mũcara na ũheo icio. Rĩu icio nĩcio maraiyũragia atĩ nĩ mara na maticemanĩtie, ikaiyũrio cirakinya ciringi milioni 400. Mbeca icio ciothe marahũthĩria na gwĩka campaign na rĩkorwo nĩ marahũire. Watho wa thirikari ugĩte ndũngĩheo imprest tarĩu kama ũgĩkorwo nĩ ũgũthiĩte Naivasha, ndũngĩrĩhwo imprest kana ndũngĩ imprest nĩ mbia iria kwĩ kũmwe ũneagwo mbia ũkahũthĩre, ũgacokia rĩthiti, na gwĩ kũmwe ũneagwo per diem. Per diem ndũnindaga ku account for no gũcaina. Kĩndũ kĩrĩa kĩ haha na twagĩrĩire kũmenya nĩ atĩ ndũngĩnengerwo, ndũngĩrĩhwo imprest cia wĩra wa thirikari ũtarĩhĩte, ũtacoketie cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tarĩu tuge ũngĩkorwo wathiĩ thabarĩ igĩrĩ, ndũngĩrĩhwo ici kana ndũngĩhĩtũkĩrio ici angĩkorwo iria irarĩ hau kabere ndũrahĩtũkĩtie. One. Maya nĩ mawatho ma thirikari megiĩ Financial Management Act. Haya. Maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na njĩra nene mũno atĩ thirikari cia county nĩ ireka maũndũ nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa menaguo, makahũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. No nĩ ũhoro wagĩrĩire kũrorwo na njĩra nene mũno, na kũratuĩka mũndũ ũyũ ũhithũrĩirie ndeto ĩno rĩ, araiga the county lawmakers arm twisted the governor as they sought campaign money, atĩ kĩrĩa maracaragia Kamau nĩ mbeca cia campaign. Maratindĩkire gavana, makĩmũtindĩka, makĩmũtindĩka, magĩtindĩka gavana ũcio, ma MCA matirenda kũigua nĩigua gũtindĩkwo nginya kukabwa ko. Wĩragwo ũndũ atĩ nĩgetha gũtirĩ kĩndũ gavana etigĩrĩte ta kũhagũrwo, tondũ kaũndũ kau ga kũhagũrwo gakũrehagĩra mathĩna. No nake gavana ũyũ rĩ, no njigue onake nĩ kĩguoya, tondũ rĩrĩ tũthiĩte ithurano ĩ, aretigĩra kĩ agemerie ndiramũrĩha. Na nĩ areheraga nga. Na nĩ kũrĩkia ararĩkagia ihinda rĩake. Rĩu onake no gavana ũkũrigithia aramaneire milioni 400 ciraunanwo nĩ ma MCA ma Siaya. Marauna na mũndũ arainũkia matano. Ah, Ona ona nĩ makĩria. Ona amwe kũu, ona acio angĩ marutaga wĩra kũu county-inĩ ĩyo assembly rĩ, ta tucoke page hau hau ndona page ndikana page 8, reke nyambe. Ona aruti angĩ a wĩra kũu no maraheirwo mbia. Coka page 8, nĩ mĩario ya president mũthenya wa ira ekũrĩa mathiko ma rĩrĩ ma brother ya Rigathi. Araugire atĩrĩrĩ, no nginya nĩ tũkwenda kũrora budget ĩrĩa tũrathondekete, tondũ budget ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo mweri wena, ũmenye yathomirwo mweri wena, tondũ ndĩngĩathomirwo mweri wa ĩtandatũ nĩ ũndũ wa gĩthurano. Budget ĩno rĩ, ĩra kũringana na ũrĩa yathomirwo nĩ minister ũrĩa ũrehera wa kĩgĩna gwĩtwo Ukur Yatani rĩ, ĩra force tũthiĩ tũkombe ciringi bilioni 900. Ruto arauga nĩ mekwaria na andũ ake na thirikari yake ya Kenya Kwanza, macokie mendekithia ma budget ĩyo nyihanyihio, nĩgetha rĩrĩ tweherie mũhũthĩrĩre wa thirikari wa mbeca, tondũ wa mbere nĩ ambĩte agakomiti atĩ nĩ ekũninanina Ũhũthĩri wa mbeca na makĩria ma birioni 300. Budget ĩno ĩnyihanyihio tondũ kũringana na ũrĩa ĩrĩ atĩ nĩ ya 3.3 trillion rĩ, tũrendwo tũkombe birioni 900, which is another trillion. Na already tondũ birioni 900 nĩ yaku trillion ng'ima, no already twĩna thirĩ wa 10 trillion. Tũngĩgĩthiĩ na mbere gũkomba, no arikana kĩo kĩrĩa maratinda makĩhũthĩra: when you are in a hole, stop digging. Ambia ũtige gũcimba rĩngĩ na kũu thĩ. Ambia ũtige gũcimba nĩgetha wĩcirie ũrĩa ũkuma. Rĩu maraiga wa mbere kĩrĩa arenda, araiga, "On behalf of the executive, I want to assure you that we will do our part and I ask the legislature and judiciary to do some the same to transform this country together." Atĩ tũnyihanyihie mũhũthĩrĩre witũ wa mbeca. Nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno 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 mũno. Na Kamau, ũngĩ budget nĩ mendekithia ma ũrĩa mbia ikũhũthĩrwo. Angĩkorwo mendekithia mau no manyihanyihio rĩ, no tũnyihanyihie nginya nĩgetha, tondũ tarĩu Kamau, ũngĩ gwaku nĩ ũrenda kũgũra kĩna na ũthũkũmaga kĩna, ũngĩkorwo kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra nĩ kĩingĩ gũkĩra kĩrĩa ũthũkũmaga, nĩgetha ũhote kũnyihia kũhũthĩra kũrĩkia mabataro ma maku, ũrabatara ũkombe. No ũngĩnyihia mahũthĩro, nĩ wanyihia gũkomba na nĩ wanyihanyihia mahũthĩro maku. Na nĩ tũkwanjia gũkũra, tondũ rĩu nĩ twanjia gũtiga kũrika irima rĩrĩa rĩa mathirĩ. Ũguo nĩguo arakiugire e kũrĩa mathiko marĩa mararĩ kũrĩa kũndũ ĩtagwo Hĩrĩga. Hĩrĩga ĩrĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Haya. Yes. Tũgĩcokereria tũkũmuramura ngathĩti ya The Standard, na kwĩna mũgayũkano igũrũ rĩgiĩ irio cia GMO, genetically modified organisms. Organisms. Nĩwona ũrĩa mbembe igana? Thanda ya mbembe igana kĩihũri. Inua, inua. Dreamland and Properties Limited nĩ kũrũmbũĩtie we ũtũire wendete kũigithia mwena wa Malindi ũkaga kamweke nĩ thĩinĩ wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nĩ project ĩrĩ ndagĩka 45 tu kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna mathukuru ta Marereni Primary and Secondary na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 iria irakũhe kamweke ga kũrĩma, gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia gũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na marĩhi ma title deeds, harĩa ũrambuku na ciringi 35,000. Hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718 004455 kana ũcere wabici Ruiru Town, BD House, ngoroba ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno. Shirista angĩkorwo mwena ũrĩkũ? Kaĩ arĩ nakũ? Ngai wakwa, ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ ũkũmenya. Mahira, ndĩrehoka wĩ sawa. Nĩkĩ we ndume we uma nja na ihenya? Nĩkĩ ũreka thĩiniĩ? Niĩ rĩu ndirakũhitha, Prita. Ũngĩhĩtia hanini kũgiria karani na Mahira manyitithanio, nĩ ona ingĩgeria ndingĩgakuohera na nĩ ũkwĩrira. The Great Oasis Nanyuki, mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Moja, mbili, tatu. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her Jelly. Na the best of her Cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her Creams. Ũkĩhũra biacara to nginya ũhũthĩre mbeca baribari. Mĩbango ya trade finance ta LPO financing, letters of credit, guarantees na bid bonds no ikũhotithie gũtheremia biacara yaku. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra mburoti mwaka ũyũ? Username Investment mena project njega muno thiini wa Nakuru City wina ciringi 629 uregira broti njagĩrithie makiria thiini wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinya ũneo. Oya ikinya ũmũthĩ, SMS broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Kamau, reke tũrĩkie na ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa Muhozi. Nĩ ngathĩti ya Standard page 4 rĩ, nĩ tũramuona haha mũndũ ta mũndũ ta mũĩ wega atarĩ na uniform rĩ, nĩwe nĩ okĩte gũkũ mweri wa gatandatũ na haha mahũrĩtwo mbica gũkũ State House na president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. No kĩrĩa ndona kĩerwo haha rĩ, observers, andũ arĩa marageria kũruta mawoni mao megiĩ ũhoro wa mĩario ya kana ndũmĩrĩri icio cia mũndũ ũyũ rĩ, they are saying the tweets by Museveni's son had no military threat. Ati jeshi ya Uganda ndĩngĩmũrũrũka tondũ ũyũ nĩ agweta yũke yanjie gũtũrumia. Haya, na officials maka downplay the matter, saying Uganda does not conduct its foreign policy on social media. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji. Yes. Muhozi kĩrĩa areka rĩ is playing a political mind game. Yake. Muhozi is using military lingo to pass a political message. Ena kadũmĩrĩria nako ga gĩciaca. Aragatũmĩra Kenya kana andũ ake Uganda? Nĩ ithuĩ aratũmĩra. Ena ũndũ Tũtagĩikagia kura Uganda ithuĩ. Ĩhĩ, nĩ waigua arauga atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ angĩrarũgamĩte rĩngĩ. Uhuru nĩ angĩrathire rĩa gatatũ. President Uhuru. Katiba itũ ya bũrũri wa Kenya rĩ, nĩyo ĩramũgiririe. Irauga atĩrĩrĩ, warĩkia mĩaka 10 ũinũke. No Uhuru rĩ nĩ angĩrekire kaũndũ kũringana na Muhozi acenjie hau arũgame rĩngĩ. Uhuru nĩ araherire mũnini mũno kũringana na Muhozi, kũringana na ũyũ general ũyũ. Mĩario yake nĩ angĩraikaikarire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Mĩario ya Muhozi nĩ mĩega mũno ĩkĩario ĩ kũrĩa Kampala, no yoka gũkũ Nairobi rĩ nĩ hotea. No nĩ mũraigua atĩ ũyũ ti mũndũ wa ũguo. Nĩ atũtigithie rĩu. Ũyũ nĩ general, nĩ ũracemania na general. General ĩtiga ici cia gwĩtua. General general mũndũ trained. Ũgĩtwo general ndũgathake nake. Mũndũ trained twa jeshi general. Ũmenye ũgĩkinya gĩkĩro ndĩra-assume atĩrĩ, na nĩ kũ-assume ndiũĩ, na ingĩkorwo mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ ũngĩ mũgũ ũhĩgĩrĩire ũndũ ũcio no anjĩre. Ũgĩkinya gĩkĩro kĩa mũnene wa jeshi kana mũndũ mũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ ũyũ rĩ, nĩ ũĩ kĩrĩa wagĩrĩire kuga. One. Na ha, Na no kwĩra ũ. One. Ti mĩario yothe ũrĩa ithuĩ tũngĩthiĩ ũtĩ wandĩke oro ũguo, na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũĩ atĩrĩrĩ, mĩario yaku ĩngĩrehe thĩna ũhana nginya ha. Nĩ unagĩra kanua ithĩgĩ ũkĩaria, nĩ wĩcungaga toguo watarĩria na watarĩria wega mũno, tondũ ũyũ ti mũraiya, ti mũndũ wa kawaida, na mathomagĩra kũrĩa Sandhurst Military Academy. No nyita aya nĩ ũyũ nĩ trained Njoroge. Waigua akiuga atĩ aroka Nairobi na 2 weeks tara kuma ũmũthĩ, ũmũthĩ mweri cigana 5, tuge nĩ manjia gũka gwĩkinya mweri 19. Haya, he mũndũ ũraiga na Kenya nĩ maraiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma tũtirĩ tũraigua jeshi ya Uganda ĩkiuga ndĩrarũmĩrĩra ũndũ ũcio, ndĩarĩtie. Tũtirĩ tũrona nginya ũhoro wa Uganda kana makirĩte nĩkĩ nao? Magĩkararia kana Marakira. makiuga atĩrĩrĩ, ũguo ũyũ araigire tũtirĩ nake. Tũtirĩ hamwe nake, makirĩte nĩkĩ? Ithe arauga atĩa? He mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, history repeats itself, Uganda's generals seeking to control Kenya's territory. 46 years after Idi Amin, it's now General Muhozi. That's why Kenyans can't take it lightly. Ũyũ ti ũndũ wa kũhũthia, tondũ ndũĩ nĩkĩ akĩkinya nĩ kwa ai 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 aya. Niĩ korwo nĩ niĩ tũngĩarũkia ũhoro ũyũ United Nations Security Council warĩrĩrio kũu. Na mũndũ ũyũ orio nĩkĩ araria ũguo araria nĩkĩ? Ararehe wagagu gũkũ gwitũ nĩkĩ? Tũrekire ithurano na thayũ nĩguo. Arĩa marahotirwo maretĩkĩra, arĩa maracindire maretĩkĩra. Tũraheana itĩo, twĩna thirikari njerũ, twĩna mathĩna maitũ Njoroge. Nĩ tũrenda mũtu ũgwe, maguta magwe, twĩna mathĩna marĩa maratũthumbũra Kenya. Rĩu ningĩ onake nĩ auga atĩ nĩ egũka gũtũhũra. Mũthuri ũyũ rĩ, tondũ nĩ mũthuri wĩna 48 rĩ, nĩ ekwenda amenye Kenya na Uganda rĩ, twĩ mabũrũri merĩ meyathĩte, o andũ mena gatiba yao, o andũ mena maũndũ mao na metĩkĩtie mao, no ndegũtũrehera marĩa metĩkĩtie gũkũ gũkũ. No ekũmenya atĩa na nĩ mwana wa president? Ũkũmuona kũmwĩre ũguo. Ũyũ ũyũ Njoroge na arauga ciumia 2, mumwe 2 weeks, ciumia 2 kaũkirire. Ndarĩkia nake. Okay. Aya. Tũthiĩ tambe rũgame page 2 hanini. Page 2 hanini. Page 2 nĩ hode haha Mudavadi kana? Ĩĩ, Mudavadi rĩ, andĩkwo wĩra rĩ, page 2, andĩkwo wĩra rĩ, ecokeirie ngatho na kwĩgũrĩra gakari. Ĩĩ. Na agĩgũrĩra ngari rĩ na mũcara wa mbere, agũrĩra ngari ĩgwĩtwo Datsun 120Y, amĩgũrire ngiri 75. Ũcio nĩguo warĩ gwĩcokeria ngatho thutha wa kwandĩkwo wĩra. Tũraria ũhoro wa 20 mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Mĩikarangu. Baba wao rĩ, nĩ baba warĩ mũndũ mũnene. Ndĩmũririkanaga, etagwo Moses Muda, etagwo Mudamba. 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 Nĩ acokire agĩta Arĩ waziri, eh. Acoka agĩta baba wao nĩgetha akĩmũcokeria ngatho, akĩmũgũrĩra cuba 2 cia njohi. Haya. Ya Tusker. Mũkawa wĩtagwo Boulevard. Ũcio ndũngĩriga. Harĩa kona, Harĩa kĩanda, harĩa, harĩa kĩanda, ĩĩ. Agĩta baba wake akĩmwĩra, "Daddy, ũkaĩ nĩ ũndũ wa gũthomithia nĩ ndĩronire wĩra rĩ, nĩ ngwenda gũcokeria guoko," akĩmũgũrĩra cuba 2 cia njohi. No baba wendete- Koguo njohi yanjirie kũnyuo tene. Igua ũrĩa harerwo his favorite watering hole. Harĩa kĩnyuĩro endete. Kĩrĩa endete mũno rĩ, ti kũu Boulevard, Ehe. gĩtagwo rĩrĩ Mateso Bila Chuki kũrĩa Eastleigh. Kĩrabu kĩa Eastleigh gĩtagwo Mateso Bila Chuki. Na athiaga he used to enjoy memorable moments with his gang of friends who cruised the city's nightclubs in the Datsun. Gakari gaka nĩ Kadatsun gaka rĩu wagũra. Ĩĩ. Ah. Ah, a lot of water has passed, rĩu ndarangĩmaka. Rĩu nĩ mũndũ mũnene. Rĩu nĩ Na mũndũ nĩ no nĩ mere mwana ũyũ wa Museveni atige gũtwarĩra ũguo aratwara. Ĩĩ, by the way mere. Haya, deputy president, sorry, president nĩ aracenjirie ũrĩa ũmũrangĩraga. ADC. Mũjeshi, page 3. Aide camp. Ena mũndũ mwerũ rĩu, ti ũrĩa tũramenyerete wa nguo cia white. Ĩĩ, rĩu egũkorwo na nguo cia army. Ici nĩ cia jeshi. Army ĩno nĩ Athĩ nyũmũ. Jeshi la nchi kavu. Yeah. Haya, rĩu ũrĩa ũrarĩ kuo, ũrĩa ũcio ũrarĩ ho mbere ũcio ũrekĩraga nguo cia white tondũ arĩ wa navy. Nĩ navy kana nĩ air force? Ararĩ Ũcio nĩ navy. Ararĩ mu navy. Yeah, Haya, navy. aretagwo rĩrĩ, aretagwo Brigadier Timothy Lekolol. Rĩu kũrokire Kano Fabian Lengusuranga, nĩ wa Kenya Army. Na gũkorwo na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ho rĩ, tũrĩ madam ũretwo Damaris Agneta. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa nona rĩrĩ mateithanagia, nĩ makoragwo marĩ erĩ, nĩ harĩ ũyũ na ũyũ. Na ũyũ rĩrĩa ũyũ atarĩ kuo rĩ, ũyũ ekuo. Tondũ rĩngĩ mũndũ no akĩke atĩ nĩ mũndũ nĩ mũndũ. Madam ũcio aretwo Lieutenant, wanjirie etagwo Lieutenant Lieutenant Kano. Lieutenant. Lieutenant Kano. Lieutenant. Ti lieutenant. Ti lieutenant. Lieutenant. Tiga oh, nĩ lieutenant. Lieutenant. Na nĩ Aya, no president o wothe aingĩra rĩ, nĩ acenjagia andũ acio kũringana na ũrĩa we arona. Ta rĩu mzee Jomo Kenyatta arĩ na Lieutenant Colonel retired Samuel Gure Matu na Major Samuel Macharia na Masden Madoka. Naona Masden Madoka? Ĩĩ, Masden Madoka ndamuona. Akoragwo kĩrĩa wa mzee Jomo Kenyatta. Haiya. Ĩni arĩ Moi nĩ arĩ na ingĩ tondũ menya nĩ aikarire mũno ũtongoria-inĩ. Arĩ na Major Samuel Macharia, Major Peter Ngũgĩ Ikenye, Kano Wilson Boynet, Kano Alexander Sitienei, Kano Jonathan Lieutenant Kano Jonathan Rono. Rono na Kano Stephen Boyo. Hĩndĩ ya President Moi wa Kibaki rĩ, nĩguo twanji kũmakuhakuhĩrĩria. Ĩĩ, nĩ twanjia kũmona wega na twamamenya. Ĩĩ. Lieutenant Colonel Josiah Murashui, ngũmũririkana. Lieutenant Colonel Godfrey Keng'ang'i, na nĩ Kĩng'ang'i nĩ atuĩkire atigire MP. mũmbunge rĩu. Ĩĩ. Kĩng'ang'i. Colonel Peter Njirũ, na nĩwe ũratuĩkire rĩu mũnene wa jeshi cia thĩ nyũmũ. Namũririkana Njirũ? Ĩĩ, nĩ commandant rĩu, eh. Ĩĩ, na nĩwe Uhuru nĩ amuoire, nĩ amuoete, nĩ amũrangĩraga. Rĩu nĩ atuĩkire mũnene wa jeshi na nĩ kwarĩ na Colonel Victor Mburu. Then Victor Mburu ima rĩ, nĩguo ũyũ Tim Mothi Lekolol oirwo na arateithagio nĩ Rachel Nduta Kamui. Hĩndĩ ĩyo ngĩrakorire madam, harĩa hĩndĩ harakorwo na madam. Ĩĩ, ĩĩ. Na mũndũ wothe ũtuĩkaga ADC no nginya akorwo e mũmbirarũ, no nginya akorwo, he has to be a member of the Kenya Defence Forces, but the holder of the position mostly performs ceremonial duties. Kaingĩ tio muone na mũcinga. Aca, aca. ADC are mostly visible during public events but retire to their residences once the president takes a break. Haiya, no anyita hii. President arĩkia wĩra rĩ, president rĩu agĩthiĩ mũciĩ rĩ, rĩu nake ndegũgĩthiĩ kĩrĩa no ngwĩciria maikaraga o State House o nao. No akuaga indo cia president ta rĩrĩ, thimũ, Thimũ ya mũnene ĩkuagwo nĩ ADC, no ũkuaga speech. Ta rĩu president angĩenda gũthiĩ kwaria handũ rĩ, speech ĩyo ĩkuagwo nĩo. Nĩwe ũhingũragĩra president mũrango wa ngari na aikaraga mbere, president aikaraga gĩtĩ gĩa thutha unless president amwĩre Amũ request. Ikara thutha, niĩ njikare mbere. Haya, ũngĩthiĩ kũnengera president kaheo kana ti kaheo, kĩheo, ũthiĩ wĩna kanyamũ kwendaga kũnengera president, nĩwe woyaga. Nĩwe woyaga. Yeah. Ĩrĩrĩ haya, hĩndĩ ndonire President Ruto ehingũrĩire mũrango. Nonire ũcio ũrĩa arateng'erete nginya andũ marageria kũmwenja, akĩmwĩra, "Don't run, Mũribe, don't run, nĩ ũteng'ere." Haya, president agĩrĩire kũhingũrĩra mũrango tondũ wagĩrĩire gũkorwo wĩ hau. Ĩni. Nĩ wagĩrĩire kũmenya ine kwanja rĩu ũmenye no maũndũ maya rĩ, ũmamenyaga mwaikarania na mũndũ. Tarĩu ũkamenya. Mwaikarania kidogo rĩ, we nĩwe wĩra waku, no rĩngĩ president ndaramenyera kana ndaramenyera maũndũ maya ma protocol. Rĩngĩ tarĩu ũmũthĩ ũngĩtuĩka minister rĩ, nĩ ũmenyete kwĩĩkĩra tũmaũndũ twakwa. Rĩu ithuĩ ndũgũkorwo na mũndũ ũragĩrĩire gwĩkĩra maũndũ macio. Rĩu kaingĩ ũngĩkamba kũmenyera atĩ maũndũ maya ũbatiĩ gwĩkĩrwo nĩ mũndũ, nĩ ũkũra rĩngĩ mũgĩka atĩa. Tarĩu gũkwĩra handũ ndathire na mũndũ mũnene ũratuĩkire mũnene handũ wathiĩ rĩ, agĩthiĩ kwĩyoera irio, athiĩ kwĩyoera irio rĩ, agĩtiga kajuici gake Metha-inĩ. Metha-inĩ akorire keheretio. Akora keheretio, akĩũria nĩ koĩ gwathiĩ atĩa. Ũrĩa wake macabaga, nĩkĩ keherio? Mũndũ wake agĩũka akĩmũheherera, gatitigagwo hau. Oh, tondũ no Gatitigagwo wĩkĩrĩrwo. hau. Agĩkĩmwĩra, "Niĩ ndirĩ na thũ." Akĩmwĩra, "Aca, thũ rĩ, thũ itikoragwo andũ acio wĩciragia nĩ thũ." Ona ũyũ mwĩna wake ũgwĩtwo Njoroge rĩ, Ona ni no ngwĩkĩre kamũcere. No akorwo Heo wĩra waku. Kau nĩ kega. Nĩ ndamenya rĩu maũndũ macio. Rĩu ũcio nĩguo wĩra wa ADC na wĩra ũcio wa personal assistant kana mũndũ ũrĩa ũragũkuhĩrĩria hakuhĩ mũno. Haya, tũthiĩ page 8 tũrĩkie, tondũ nĩndona Mheshimiwa Joe Nyutu, senator wa Murang'a, nĩoka. Page 8 nĩ ũhoro wa mbembe kana irio ici iretwo cia GMO. Nĩ yakũrire thanda igana kĩara kĩu gĩaku. Tiguo ndamaka. Thanda ya mbembe ya GMO, mbembe ĩmwe tũmĩtaga atĩa, mũcako ũmwe wa O ũguo wĩte mbembe ĩmwe, mbembe ng'ima, tondũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ thanda rĩ, ĩno mĩte mbembe. Mbembe ĩyo Mũkohoro. Mũkohoro ũcio ũmwe rĩ, tũtangĩkĩnina twĩ nawe. Haiya. Ĩĩ, na nĩcio mũrenda ciũke, no niĩ ndĩrauga nĩ ciũke ĩ, hatirĩ na thĩna ĩ, no njĩrwo nĩ ĩno na ĩno tofauti yacio. Reke tuone Tondũ mabũrũri niĩ marĩa ici mamwe ndikũrĩa. mabũrũri mamwe ma marĩa kũhũtha kũrĩagwo irio cia GMO rĩ, nĩ ta South Africa. Ũmonaga atĩ andũ acio Haya, America. Andũ a America ũmonaga atĩ Na kũu America kĩrĩa marĩaga mũno kĩa GMO nĩ mbembe, soya bean, canola, cukari, alfa alfa na Nĩ mũndũ kwenda ndũ ĩyo. kũmenya alfa alfa ona ndiũ nĩkĩ, reke ndige kuga nĩ njũĩ na ndiũĩ. Papaya. Na kwĩna papaya, papaya nĩ ciana nga ibabaĩ. Nĩrĩo, No ta raini ĩyo ya ibabaĩ. Nĩrĩo Na rĩu. squash. Brazil na Argentina rĩ, nĩ soya bean na mbembe. Philippines, Spain na Portugal rĩ, kũmarĩaga mbembe cia, nĩ makũragia mbembe na makahũthĩra mbembe cia kĩrĩa. Mũcaina arĩaga papaya, tomato na sweet pepper. Sweet pepper, pepper nĩ biribiri, nĩ biribiri ĩtarĩ ndũrũ. Nĩwona mũcaina ũrĩa ohĩga. Ndangĩrĩa mbembe cia GMO. No kũhũthĩra papaya na nyanya na biribiri. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa nyanya yake yaga. Ĩ, ti hĩndĩ ciothe, nĩ aga nyanya yake nĩguo arĩage ĩyo. Australia mekũhũthĩra canola. Canola nũ? Canola no kĩongo kĩmwe kĩhũthagĩrwo. Bũrũri wa Canada moyaga canola. Canola anga nĩ maguta. Ĩ, nĩ marutagwo maguta ma kũruga. Akoya mbembe, soybean na sugar beet. Ithuĩ gũkũ gwitũ rĩ, gũkũ Kenya, ĩ Kenya ĩno ya Ngai, nĩ tũrenda mbembe ici. Nĩ harĩa haramakia rĩ, the proponents, andũ arĩa maraiga tũhũthĩre kĩrĩa ciĩtagwo atĩa, GMO Bio, rĩ, maraiga atĩrĩrĩ: The proponents insist that with close to 70% of food consumed internationally being GMOs, there have been no notable side effects of this food. Naigua nĩ 70%, tirerwo anakuwa 90. The decision to ban GMOs in 2012 was based on data that claimed they cause cancer. Nĩ gũkoragwo na guoya na nĩ kwĩragwo. Na thirikari ya hĩndĩ ĩyo ya President Moi wa Kibaki ĩkiuga bũrũri ũyũ gũtikanarĩo GMO tondũ nĩ irarehe cancer. Njoroge, ici ti indo njega. Nĩ tũrĩkie tũthiĩ Mũrang'a, tũthiĩ page 24. Ti indo njega. Yeah. No nĩ ngwenda wambe rũgame page 14 na Kevin haha, reke tũhũthĩre ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Nĩ sawa. Page 14. Tũgũtindĩka mwĩganga. Kamau. Page 14, ũhoro wa mwĩhumbĩre. Ĩĩ. Kamau, mwĩhumbĩre wĩ bata mũno, na ũrĩa wĩhumbaga nĩguo andũ makuonaga. Ona ũngĩkorwo ũrutaga wĩra ũrĩkũ, ũrĩa wĩhumbaga nĩguo andũ makuoyaga. Nĩ ũrona nginya mũndũ arutaga wĩra wa mũjengo, no he ũrĩa ehumbĩte. Nĩ ũrona mũndũ ehumbĩte agĩthiĩ mũjengo, akehumba appropriately. Ta ndũngĩthiĩ mũjengo na thuti, na ndũngĩũka haha haha na nguo cia mũjengo. No wĩ mũjengo-inĩ wĩhumbĩte ũguo wonekaga wĩ sawa, wĩ haha wĩhumbĩte ũũ wonekaga wĩ sawa, no ũngĩhumba ũrĩa gũtagĩrĩire. Na andũ aingĩ nĩ maheagwo mawĩra nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa mehumbĩte. Ta rĩu tũrerwo haha atĩrĩrĩ, there is a difference between wearing clothes and dressing up. Kega. Gwĩ kwĩikĩria nguo na gwĩ kwĩhumba. One leaders purposefully choose their clothing in order to shape the way they appear. Atĩ mũtongoria acagũraga nguo ĩrĩa ekwĩhumba nĩ ũndũ wake mũkũmũkua atĩa. Ĩ nĩ wĩ nguo nĩ ĩtũmaga mũndũ akona confidence kana age confidence. Mũno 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 mũno. He nguo ũngĩkĩra ũkaiguo nawe, eh? Wĩ chonjo. Ĩ, na he ĩngĩ ũngĩkĩra, tĩona wonererio kamera icio ũkaigua ũũ. Harĩa hamakia na hamakia mũno nĩ atĩ nguo itigũcenjagia, Kamau. Aca. No ũrĩa ũrĩ no guo rĩ, no nĩ icenjagia ũrĩa andũ makuonaga. Oh, haya, okay. Ta rĩu rĩ, angĩkorwo wĩ mũru na wĩkĩre nguo njega rĩ, ũkũrimi nĩ ũrĩa mũru, no andũ marĩonaga ũndũ fulani kũringana na ũrĩa wĩhumbĩte. Ta rĩu tũrerwo atĩa? Formal dress code for men. Ta rĩu mũndũ, formal dress nĩ nguo ya official, nĩyo twĩtaga official. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, nguo cia arũme ikoragwo ciĩ kĩ? Igoti, shati na tai. Men, the darker your suit, the better. The darker your suit, the rangi wa, better. rangi wa mbeca. No o ũrĩa thuti yaku ĩtarĩ Ĩrairĩrĩra. ĩtarĩ ya mũcaino na ĩtarĩ Kaunĩke. Wati ĩtarĩ ya mũcaino. Ũkerwo atĩrĩrĩ, invest Ũmũthĩ wĩna mbũthĩ. Invest in black, navy blue, ash grey, parliament blue and other dark colors. Ciakwa icio. Ciothe ona nicio nĩcio Ciothe- nyendete. Icio nĩcio tũneo nĩ matha. Haya, tũkerwo brighten up the suit with a shirt or a tie. Aha. Ĩni, ndona nĩtuge atĩrĩrĩ, ango igoti rĩaku, tondũ thuti yaku nĩ dark rĩ, shirt kana tie rĩ, ĩkorwo ĩ bright nĩgetha mũndũ akamĩona. Ndũgakĩire mũno ningĩ. Haya, ensure that the shirt, the suit and the tie are always having a quiet conversation. Ati kama tũkuona wĩhumbĩte ũguo rĩ, he kaũndũ tũraigua gaku, nĩ tũraigua tũkĩenda gũkwarĩria, tũraigua tũkĩenda ndũratũ intimidate. Oh. He nguo ngĩkĩra. Tondũ he ũndũ ũngĩhumba ningĩ wenderie andũ guoya. Ĩĩ. Ĩ, by the way, ta oh, ĩ. Ĩ, he kaũndũ tuonio. Haya, ũkerwo atĩrĩrĩ, picture this: a man wearing a checked coat, a striped shirt and a flowered tie. This is shouting. Wĩgũthĩte kĩgoti kĩa mathandũkũ, tũgĩte kĩa mathandũkũ. Gĩcati kĩa mathandũkũ. Shati ya mathandũkũ na tai ya mahũa. It is shouting. Mũndũ ũcio narageri kũmũrora ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkuona, nĩkĩ ũkuona. Haya, rĩu Ũrona tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, tarĩ ihũa rĩ bara. Ĩ, kwĩ andũ matendete thuti, kwĩ andũ matendete thuti, angĩkorwo ndwendete thuti rĩ, nĩ wega don't pick a jacket from one suit and a trouser from another suit and call that A broken, broken suit. suit. When you wear the suit, you may realize that one of the item is more faded than the other. Kira igoti na mabuta And itiratwarana. you end up looking ridiculous. Haya, when shopping for a suit, the label on the coat is to help with identification. Please remove it. Wona mũndũ aragũria thuti. Oh, haya, ĩ, gaka gako haha. Gagĩtũra haha hatirĩ getha mũmũinamĩrie. Oh, you should remove it. Haya, Yaki, why do you have it, by the way? Haya. Haya. Your tie should be conservative and ideally touch the top of the belt. Tai yaku ndĩgakĩre nona mũcibi, mũcibi waku andũ nĩmekĩraga mũcibi. Tai yagĩrĩire gũkaba haha kabako. Nona One. bako. Ta cia Trump. Ndũgakorage tai ĩhutĩtie iru. Ĩ, by the ndĩkaraihe. Na kũu. Ĩ, yakwa ĩhana atĩa? On a good. Yes, yeah. Good. Ĩni rĩu ĩyo nĩ top. Ĩkahutia hau. Ĩyo nĩ top. Kana ndĩgakĩre rĩrĩ, ndĩgakĩre harĩa mũcibi ũrĩ. Very good. Na ndĩgoke igũrũ wa mũkonyo. Ĩĩ. Haya, kaũndũ kangĩ. Reke tũthome tondũ ona ithuĩ tũtiũĩ maũndũ ma nĩguo tũthiaga tũgĩthoma. Ira tũrathomire ũhoro wa kũrĩa. Ira tũrathomire mĩrĩre. Rĩu ũmũthĩ nĩ nguo. Ehe. Mheshimiwa Junior, twatũhe ndagĩka 3 nĩ ciake tũraiya, no nĩ ngũkuongerera 5. Haya, ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndũkwenda gwĩkĩra thuti rĩ, ũrenda gwĩkĩra jacket rĩ, you should always wear a long sleeved shirt, eh? Short sleeve shirt rĩ are good for smart casual. Ĩĩ, cati ya moko makuhĩ nĩguo ndĩciendete. But they can be worn with a tie. Ĩyo no wĩkĩre na tai. Checked shirt should be proper. Ndona checked shirt rĩ, ndũkanekĩre na tai. Oh. Shirt checked rĩ, ti ya na tai. Tai. Except no wĩkĩre na ka bow tie haha, no na ka bow tie karĩa kahaha. Haya, ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, except for very small checks, kana wĩkĩre gatai, kana korwo shati ĩyo yaku nĩgetha ũmĩkĩre na tai rĩ, ndũkamĩ ĩkorwo tũ check tũtũ nĩ tũnini mũno, ti mathandũkũ marĩa manene, ĩyo no wĩkĩre na tai. Taigua kangĩ kega haha, ũhoro wa gwĩkĩra branded T-shirts. Yes. Especially when it's cold, men. Imagine walking to the podium to make a presentation. Abe athikĩrĩria. Imagine, abe athikĩrĩria. Imagine walking to the podium to make a presentation and the audience is all smiles as they read T-shirt ĩno wĩkĩrĩte, "Kick polio out of Kenya," "Tuko pamoja," "Seng'enge ni ng'ombe," and other slogans on your back. "Mafuta bora ya kupika ni," na wĩ harĩa ũgĩka presentation wĩkĩte branded T-shirt. Reke njĩre andũ. Atĩ ngogo ĩyo nĩ tate. T-shirt ĩrĩa ũrekire ũrarĩ nayo ya Azimio kana ya UDA kana ya Kenya Kwanza was only relevant during that event. Yes, Hĩndĩ ya hĩndĩ campaign. ĩyo. Thaa ici ũngĩmĩkĩra ũkuoneka wĩ out of place, na especially kũrĩa wathiĩ. Imagine ũthiĩte kanitha na T-shirt yandĩkĩtwo Azimio. Ũrera andũ atĩa inawezekana na haikuwezekana? Ithaa rĩa thaa 2, Kamau rĩ, tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Fred Kahũra tũkĩendia mĩgũnda. Tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Golden Dreams. Nĩguo. Niĩ ndathiĩ Mũrang'a twĩna mheshimiwa Jonyo tũ senator wa Mũrang'a, nĩ tũkwaria ũteti harĩa bũrũri ũrĩ. Andũ a Mũrang'a nĩ megũtũma ciũria 22488. Kĩũria gĩakwa nĩ ũgĩkorwo gĩ kĩmwe tu gĩa kũgeithia mũgeni, icio ingĩ ciumaga kũrĩ mũingĩ. Na kwao nĩ kũrathirire, gũtirĩ na gĩthagathago. Nĩ ũkũmoria kana atĩrĩrĩ, nĩ mararora the lower house. Senate ndĩkĩĩtaga nĩyo the upper house. Ta karatathi. Nĩ mararora the lower house makarigwo gũgũthiĩ atĩa nĩ ũhoro wa majority na minority. Ĩĩ, tondũ Senate nĩyo upper house, eh? Nĩo nĩ mararĩkirie maũndũ mao. No mũrie haha harathire atĩa, hatuĩka gĩtĩ kĩa Murkomen na kĩa Soipan Tuya na kĩa mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Na nĩ wendete Soipan, ndwagaga Gĩa Soipan kũmũgweta. Tuya, kĩa Murkomen na ũngĩ nĩ atatũ. Nĩ atatũ na Moses Wetangula. Na Moses Wetangula. Kana nĩ gĩkwa Itiranyihagia majority ya Kenya Kwanza wakamũira magĩthurĩtwo kana ciongerere kana gũgĩcagũrĩtwo andũ angĩ a kũihũria maturwa Na iturwa tondũ icio. Nĩguo, thengio Njoroge. Na tondũ rĩngĩ no wĩtwo handũ presentation, please avoid gwĩkĩra branded T-shirt. T-shirt, eh? Na tondũ nĩ ũkoragwo nacio cia yellow, avoid. Ĩ hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens, kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, Makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane, 50 by 100, bei 100,000, deposit 30,000, electric fence, maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise, we deliver. Nĩkĩ haha no mũnjĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana hũrĩre aciari anyu nĩgetha ndĩmorie? Mahira. Haiya, kaĩ arĩ nakũ? Nyarua aria wega tu tondu onawe no ukorwo ni mathina ta maya makorete. Nũ ũrona angĩkorwo nĩ thĩna? Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty, tume social distance. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Martin wa Murang'a Shato geithĩka mũno. Rũcinĩ rwega twĩ kwanyu kaunti ya Murang'a na thĩinĩ wa studio tũrĩ na mheshimiwa Joe Nyoto nĩwe ũrathurirwo senator wa kaunti ya Murang'a na kĩama kĩa UDA. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie maũndũ matiganĩte ma Murang'a ona ma bũrũri wa Kenya. Na tondũ kĩũria gĩakwa no kĩmwe tu kwĩ mũgeni kĩa ngeithi, icio ingĩ ciothe mwĩroreri nĩwe ũnjikagĩria na njĩra ya SMS 22488. Mheshimiwa Senator Joe Nyoto, geithĩka mũno rũcinĩ na congratulations. Rĩrĩa wokaga gũkũ, wokaga wĩ mwarimũ, tũkaria cia gĩthomo, na rĩu woka wĩna ngũbia ĩngĩ ya gũkorwo we nĩwe senator wa gũthurwo thĩinĩ wa county ya Murang'a. Congratulations my brother. Thank you. Geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Asante ndageithĩka bana Kamau. Ona nĩ ngĩoya kahinda gaka nyambe ngeithie eroreri othe a Inoro TV handũ marũma na mũno makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a. Ndĩkĩmageithie na ndĩmere ndĩkĩrĩ gũkũ nĩgetha twarĩrie nawe na makĩtũme ciũria ciao nĩgetha tũcirore. Na thank you nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri, nĩ ũndũ wa kũnjĩra congrats. No njuge nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ahutirie andũ a Murang'a na andũ a Murang'a nao ngamacokeria ngatho tondũ nĩ metĩkĩrire kũhutio nĩ Ngai magĩtĩkĩra kũne. Mau nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ tondũ nĩ ũĩ nĩ macindano. Na gũtirĩ mũndũ agĩthiĩ kũhoya kura wĩragwo nĩ andũ ndagathurwo. Koguo mũndũ wothe athiaga akĩragwo wĩkuo mũno, wĩ mbere nowe tu. Na koguo nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ ndũmenyaga gũgathiĩ atĩa. Nĩ ta mũndũ wĩna cira. Cira nĩ ũrathiĩ na mbere no ndũramenya kana nĩ kuohwo kohwo kana nĩ kũrekio karekio. Kwa campaign nĩ nditũ. Ũndũ ũngĩ ũkorwo ũtũmaga campaign ĩkĩritũhe na mũno makĩria ũgĩetha gĩtĩ gĩa county nĩ atĩ matũra mau nĩ mariĩ mũno. Ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa Murang'a, Murang'a yumaga o handũ hegwĩtwo harĩa Kĩringo Thaya Rũĩ rwĩtagwo rwa Mũgono, ĩgoka ũguo kinya rũĩ rwa Cania, harĩa ningĩ ĩtiganĩire na kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, ĩgagĩikũrũka na kũrĩa Ithanga kũndũ gwĩtagwo Ngirĩria, ĩkambata Gatanga ya rũgongo, Kariara na kũu, ĩgathiĩ kinya mũtitũ mwena ũrĩa ũngĩ nakuo, na kũrĩa mwena wa Kĩru kũrĩa Mathioya, ĩkambata ningĩ rũgongo rũu, o kinya mũtitũ ningĩ Rwathia, ũgagĩthiĩ ũguo ũthiĩte ũguo Kangarĩ. Rĩu koguo nĩ itũra inene na gũthiĩ nĩgetha ona ũhote kwamba gũkĩendia rĩtwa rĩaku, andũ marĩmenye, ũcoke ũmenderie cera ciaku, ũcoke rĩu mahoe kura, ndũgĩkoragwo wĩ wĩra mũhũthũ. Na koguo kũrĩ maũritũ na gũkĩrĩ maũndũ mega mũno, mũndũ wa enjoyaga hĩndĩ ya campaign. Ta rĩu nĩ twaina mũno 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 mũno, mũgathiĩ mũkaina rwĩmbo, mũka dance, mũkamũkĩrwo rĩngĩ nĩ andũ, mũgakena. Koguo there are highs and lows Nĩguo. thĩinĩ wa campaign. Haya, rĩu nĩ ũraingĩrire thĩinĩ wa mbunge ya Senate ĩrĩa mbere. By the grace of God, yes. Nĩguo. Ona gũtuĩka mũtikĩ mũrakĩanjia wĩra biũ, no nĩ gũkĩrĩ maũndũ maigana ũna ũkĩonete kuo. Nĩ ũrakorire gwĩ kũndũ weciragia gũkora kĩ, nĩ ũrakorire kĩo? Yani nĩ nyũmba ĩhana atĩa ĩno waingĩra? No kĩingĩra ũgĩtũheaga ũhoro wayo, no ũhutie kĩũria kĩa Njoroge kĩa ũhoro wa majority na minority. Ũrakorire kũndũ kũhana atĩa? Well, njuge Senate nĩ kũndũ kwega, Kamau, tondũ ta ũrĩa gũkĩũĩkaine kana ũrĩa gatiba ya 2010 ya ĩrĩa yahĩtũkirie nyũmba ya Senate, tondũ nĩ mbere twakorwo na nyũmba ĩmwe ya icirĩro ĩrĩa National Assembly, no rĩu 2010 nĩguo wakĩgĩire na Senate. Na Senate mũno makĩria nĩ yaragĩrĩria maũndũ ma devolution kana maũndũ ma thirikari cia matũra, cia counties. Mũno mũno wĩra wa Senate nĩ kwarĩrĩria maũndũ ma devolution, onakorwo nĩ ĩkĩaragĩria maũndũ ma kĩbũrũri. Ta rĩu ona kũngĩtuĩka hihi harĩ mũndũ ta president hihi nĩ egwĩkwo kĩndũ ta gĩtwo impeachment, no mũhaka Senate ĩngĩ play a role. No Senate ndĩkiuge niĩ nĩ ndona gwĩ kũndũ kwega, tondũ kĩndũ kĩa mbere, Senate nĩ ũkuona kanya ga kwaria na ihenya, tondũ nĩ tũrĩ andũ 67, andũ 40 kana senators 47 a gũthurwo counties citũ 47. Yaku ya 48 yo ndĩthuraga senator. Rĩu ũkĩrĩra acio 47 a gũthurwo na angĩ 20 a gũthukio, na koguo Senate nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa hihi kwarĩrĩria andũ aku kana ihinda rĩa kwĩyaria, tondũ wa gũkorwo numbers itirĩ nene, tondũ ũgĩthiĩ National Assembly kana nyũmba ĩyo ĩngĩ ya icirĩro, makoragwo mena memba 349, na koguo hihi ũgĩkorwo na kanya thĩinĩ wa National Assembly, no ũikarange gũkĩra ũrĩa ũngĩona kanya ga kwaria thĩinĩ wa Senate. No ndikiuge kaundu kau uraiga kagwetwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji atanauma, ũhoro wa determination ya majority na minority, thĩinĩ wa Senate gũtiarĩ na thĩna, tondũ oro mbere biũ ona tũtarĩ tũragĩkinya na ũhoro wa post election coalition kana andũ matanauma mwena ũrĩa moke mwena witũ, twarĩ oro aingĩ, tondũ twarĩ maseneta 24 ma gũthurwo against maseneta 23 ma mwena wa Azimio. Hau Njoroge wa Gĩthĩnji akĩhutia hatĩ harĩ na maseneta ma mwena witũ wa Kenya Kwanza maraneirwo wĩra, matongoretio nĩ Speaker wa National Assembly Moses Wetangula. Hagacoka hakagĩa na Senator Kipchumba Murkomen ũrĩa ũratuirwo waziri nĩ His Excellency the President, na Senator Soipan Tuya, ũrĩa nake bado ũratuirwo waziri kana minister nĩ His Excellency again the President. No nĩ atĩ matirĩ maratwara marũa ma kũ resign, na koguo as of ira kana ira matangĩkorwo matwara ũmũthĩ, matiratwarĩte marũa ma kwĩyeheria. Ũguo. Na koguo majority nĩkĩo ĩradeterminirwo nĩ Speaker wa Senate, the Right Honorable Amason Kingi, atĩ Kenya Kwanza noyo majority party. Good. By the way, ndikuonete ũndũ ũcio na njĩra ĩyo. Na nĩ ma mwarimũ rĩ, ai uko mbele. Asante. Ndigwĩcirĩtie na njĩra atĩ ya andũ kũresign kana mataresign. Na nĩ weka wega nĩ kũhutia ũhoro wa cabinet. Itakĩũĩ mũramĩoire atĩa mũrĩ senators, andũ aya mũracagũrio thĩinĩ wa cabinet? Ta rĩu kwanyu Mũrang'a ndĩerirwo mũraciarire mahatha kũrĩa Kandara. Nĩguo. Ĩĩ, ũrona atĩa ũhoro wa cabinet ĩno? Cabinet ĩno ũngĩmĩrora wega, Kamau, Mũtongoria wa bũrũri nĩ arathũrimĩte andũ acio wega mũno na andũ makaneo mawĩra marĩa magĩrĩire. Ta rĩu ngĩcoka gwitũ Mũrang'a kuga nĩ tũraciarire mahatha na tũgacokeria president ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkana tũrĩ andũ a Mũrang'a, tondũ na ithuĩ kura twamũneire ciothe. Aratũne Mheshimiwa Alice Wahome, mũmbunge wa Kandara, na ndamwĩta mũmbunge wa Kandara tondũ nake ndarĩ ara resign, koguo nowe ũikarĩire gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Kandara. Aramũne wĩra wa maĩ, na rĩu amunete wĩra wa maĩ. Ithuĩ nĩ tũrakena mũno tondũ andũ a Mũrang'a, tondũ ithuĩ nĩ ũĩ Mũrang'a nĩ ithuĩ tũneage Nairobi maĩ, na koguo tũnetwo waziri wa maĩ arĩ Alice Wahome, na nĩ ũĩ nĩ mũtumia ũkoretwo arĩ njamba, nĩ mũtumia, nĩ wakiri wĩ gatũ, na koguo mawatho marĩa mothe megiĩ maĩ nĩ mũndũ ũkũmaelewa na njĩra njega. Professor Njuguna Ndung'u nĩwe mũndũ ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ mũgathe ũhurũkĩte Mwai wa Kĩbakĩ kũrĩa Central Bank, agĩkorwo arĩ governor wa Central Bank, na hĩndĩ ĩyo economy ĩgĩka wega mũno kũringana na ũrĩa maũndũ magĩthiaga. Na nĩũĩ Central Bank nĩ ĩkoragwo ĩgĩkua ĩna itemi inene mũno thĩinĩ wa maũndũ ma economy, na koguo ngĩaria ũhoro wa acio erĩ a Mũrang'a, President, His Excellency the President, nĩ aragerekete akona andũ arĩa mangĩhota gũteithia bũrũri. Ona wathiĩ ona maũndũ mangĩ, ona kũrĩa kũngĩ arĩa marathurirwo matũra matiganĩte, warora ũkona no maũndũ no andũ magĩrĩire mawĩra macio maraneirwo. Kaũndũ kangĩ ingiuga ga cabinet, na tondũ kũrĩ andũ maragwetana, nĩ wega kaũndũ kau ndĩkahutie. Gweta. Na nĩ kagwetirwo nĩ His Excellency the Deputy President mũthenya wa kiumia rĩrĩa TV cianyu ciothe, Inoro, Citizen na, I mean, Citizen Gĩthwaĩri na Gĩthũngũ, mamwĩkaga interview, na twarĩ nake kũrĩa gwake mũthenya ũcio kũrĩa Mathĩra, tondũ twathiĩte kũmũcakaithia nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ brother yake ũrĩa ũrahurũkire ira. Nĩ agwetire tondũ andũ nĩ makoretwo makĩũria nĩkĩ kĩratũmire His Excellency the President anengere andũ aingĩ mũno makoretwo meno marĩ ateti wĩra wa mawaziri. One. Na Deputy President nĩ acokirie kĩũria kĩu na njĩra njega mũno, akiuga, na nĩho nani ndĩrenda kũ underline kana njĩkĩre hinya, akiuga thĩna ũrĩa tũrakoretwo twĩ naguo thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩreherire nĩ tondũ andũ arĩa marakoretwo mũno makĩria manetwo mawĩra mau ma gũkorwo marĩ mawaziri, aingĩ ao magĩthurĩtwo tondũ nĩ technocrat. No nĩ harĩ gathĩna kamwe gakorwo ho Kamau, mũndũ ũtarĩ athurwo kana mũndũ ũtathurĩtwo ndahotaga kũmenya mathĩna ma andũ na njĩra njega, tondũ akoragwo arĩ akorwo handũ arehagĩrwo mathĩna ma andũ, tondũ mũndũ wothe mũthure kana wanathurwo Kamau nĩ ũĩ mathĩna marĩa andũ makoragwo makĩmarehera. Mũndũ ũcio nĩ ũĩ gũikara na andũ. Ta rĩu ũngĩrora arrogance, na ndirenda ni gũ discuss cabinet ya President retired Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũngĩrora arrogance ĩrĩa ĩrakoragwo na mawaziri mamwe mao, na no ndĩmagwete tondũ mararagia maũndũ mau public, mũndũ ta Magoha, George Magoha, nĩ mũndũ ũgũthiĩ athiĩte field, agathiĩ agakora na education officer, akanjia kũmũruma mbere ya andũ kamera-inĩ. Mũndũ ta ũcio agetwo athiĩte, nĩ ngũririkana athiĩte mũcemanio wa private schools, etĩtwo nĩ Kenya Private Schools Association kũrĩa Mombatha, akorio kĩũria nĩ one of the directors, ona ndegũthikĩrĩria, akaiga atĩ sit down, somebody else to ask a better question. Arrogance. Wakorwo nĩ mũndũ ta Matiang'i, arrogance, mũndũ ũcio ararumaga kinya the then Deputy President, sitting president, openly. Mũndũ ta Kĩrĩago Tobiko aretaga Deputy President, amwĩtage atĩ karani. Arrogance, tondũ andũ acio matiũĩ gũikarania na andũ. Na koguo njuge kĩrĩa kĩrangenia mũno na cabinet ĩno, aingĩ andũ maraneirwo mawĩra nĩ andũ manathurwo, nĩ andũ manetia kura, nĩ andũ moĩ gũikarania na andũ, nĩ andũ moĩ kũne andũ gĩtĩo, nĩ andũ moĩ mathĩna ma andũ, na nĩ andũ moĩ ruga ĩrĩa andũ maragia. Na koguo nĩ njũĩ nĩ cabinet ĩkũdeliver na njĩra ĩmwe nene mũno. Yeah. Haya, thank you, Mheshimiwa Jonyuto. Ũguo rĩu nĩ ta kuga bureaucrats, ataaramu, andũ arĩa mohĩgĩrĩire na ũndũ fulani thirikari-inĩ ĩno matingĩona handũ? No tiguo ndauga nĩ mekuona handũ, no ta rĩu PS agĩkwo technocrat, mũndũ ũcio nĩ egũkorwo arĩ sawa, tondũ arĩneanage professional knowledge kana, I mean, professional advice, technical advice. No ũmenye minister nĩwe ũkoragwo arĩ ũthiũ. Wa ministry. Ona ti maita maingĩ ũkaigua ma PS kwa ngerekano makĩaria. Koguo technocrats will be there na makoretwo marĩ kuo. Ona ta rĩu ũngĩthiĩ treasury, nĩo mathondekaga budget, no magakomena na harĩa thutha. Ona rĩo ona minister wa treasury kana wa finance agĩũka gũthoma budget, ti atĩ nĩwe ũkoragwo athondekete. Nĩ kwthonde- Ĩthondeketwo nĩ We technocrats. nĩ kũneo thĩ. Koguo hau no nyende gwĩkĩra ũtheri wega ngĩcokia kĩũria gĩaku, Kamau, atĩ ti kuga atĩ thirikari ĩno ndĩkũne bureaucrats kana technocrats wĩra, no nĩ maneo wĩra ũcio wa gĩkĩro kĩao. Wa gĩkĩro kĩao. Haya. No ti haha gũkaga atĩ mũndũ ũcio nĩwe ũthiũ wa thirikari thĩinĩ wa ministry ĩyo, na mũndũ ũcio nĩ arrogant. Andũ acio na nĩo maratũmire Uhuru Muigai wa Kenyatta aume amenetwo nĩ andũ tondũ wa that arrogance, akonekana onake tarĩ ũguo akoragwo ahana. Haya, Na koguo the face ya thirikari ũmenye nĩ minister, na nĩkĩo bataire gũkorwo mũndũ ũramenya mũno ũrĩa. Ngĩgũcokia nini ũhoro wa maĩ, nĩ mũrakena nĩ ũndũ wa gũkorwo na waziri wa maĩ? Yes. But ona thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo rĩ, PS wa maĩ ararĩ o wa kuma Murang'a. Angĩkorwo PS ndanacobu mathĩna ma maĩ rĩ, minister nĩwe ũkũhota? Well, PS yarĩ na limitation ciake na ndikwenda gũkĩmũ discuss haha, na no mũthuri mwega, nĩ mũrata wakwa PS Wairagũ. Na nĩ arĩ o maũndũ arekire. Tondũ tugaga wa mwega na wa mũũru ũcirwo ũndũ ũmwe. Mũthuri ũcio nĩ arenjire borehole nyingĩ mũno, tuge kũrĩa gwitũ Murang'a. Borehole ingĩtarwo ĩno na ĩno na ĩno na ĩrĩa, kana onakorwo tiwe ũrenjire rĩ, hĩndĩ yake rĩ, Wĩra ũcio nĩ ũrarutirwo. Wĩra ũcio nĩ ũrarutirwo, tondũ ũma nĩ atĩ mũciĩ ũĩkaine nĩ mũrari ti mũroki. Na koguo no ndirakĩenda kuga mawaziri maya atĩ moke mũndũ agatungata kwao akaga gũtungata kũrĩa kũngĩ, no hĩndĩ ya Wairagũ PS nĩ tũronire kũndũ kũingĩ kũrenjirwo boreholes thĩinĩ wa Murang'a. Ndĩkĩaria ũhoro wa Murang'a tondũ niĩ thurĩtwo ndĩ wa nĩ andũ a Murang'a, ndĩ senator. Yes, na koguo rĩ, nĩ tũreciria ona Alice Wahome mũheshimiwa rĩu arĩ waziri, ona maũndũ mangĩ twanakorwo twĩ namo twaneciria thĩinĩ wa Murang'a tũbataire mabataire gũkorwo mekuo, nĩ tũgũtindĩka. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrutĩire, nĩ ngũtindĩka ndigĩrĩre ndona atĩ Murang'a ĩkĩne Nairobi maĩ, na nĩ njũĩ mheshimiwa Alice Wahome nĩ egũtũteithĩrĩria Murang'a ĩkĩne Nairobi maĩ, andũ a Murang'a magakoragwo marĩ na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma, tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Na koguo waziri Alice arĩ hau, nĩ tũramenya agenda ta ĩyo nĩ tũkũhota kũmĩcukuma na tondũ nĩ ũru, Kamau, tũtũre ithuĩ tũneanage maĩ Nairobi na andũ aitũ kũragora gũtirĩ na No nĩ matarĩ maĩ na mau maumaga gwitũ Nyandarua, Aberdare. Nĩguo maharvestagĩrwo kũ? Na ndiathire yo Nyandarua, but maharvestagĩrwo kũ? Maharvestagĩrwo Murang'a. Andũ a Murang'a magatigwo matarĩ na maĩ amwe ao. Taũni ta Keno itirĩ na maĩ, taũni ta Maragwa itirĩ na maĩ ma kũigana. That is na koguo na andũ aitũ nĩ marabatara maĩ ma kũrĩma. Ta rĩu andũ ana kũrĩa gwitũ kĩanda, kũrĩa mĩena ya Maragwa Ridge, mĩena ya Kambiti, andũ acio mangĩneo maĩ, na mĩena ya Ithanga, Kakuzi ward, andũ acio mangĩneo maĩ nĩ mekũhota kũrĩma. Hau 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 nĩ hau no ngũsupport. Yeah. Ona ũtuĩka ndibatiĩ kuonania mwena ũrĩa ndĩ, no nĩ ũrageithio mũno mheshimiwa Senator Joe Nyutu nĩ Reverend Esrom Kamau. Anja ngeithĩria Senator Joe Nyutu, nĩwe senator wakwa, nĩ tũmwetereire mũno mũno atũrutĩre wĩra. Hihi nĩ agenda irĩkũ ũrĩ nacio kũrĩ andũ a Murang'a? Tũke hau tondũ wĩra waku we nĩwe watwĩra wa mbere nĩ kũgitĩra wathani ũyũ wa matũra, nĩ kũgitĩra devolution, tondũ nawe ũkoragwo na thũ nyingĩ mũno. Hihi kĩrĩa ciaku nĩ irĩkũ, priority ciaku nĩ irĩkũ, agendas ciaku mheshimiwa, ũkwanjia nako nĩ Nĩguo. kĩ kĩ ngoro-inĩ yaku mũno? Thank you, na nyambe ngeithie Reverend Ezron Kamau. Ndamũkĩra ngeithi ciake. Na ndĩkiuge maũndũ mau tondũ no marĩa tũraragia mũno hĩndĩ ya gwĩka campaign. Agenda mũno ĩyo ya maĩ, ĩyo nĩ agenda tũkũrũmĩrĩra mũno, tuone atĩ andũ aitũ a Murang'a nĩ maneo maĩ magĩcoka gũtanahĩra Nairobi, nĩ maneo maĩ maiganu ma kũnyua na ma kũrĩma. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, senator wĩra wake, andũ aitũ nĩ moĩ mũno nĩ kũrangĩra, nĩ gũkorwo mũthigari wa indo cia kaunti itikahũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire gũtagĩrĩire. Na nĩ agenda ĩyo nayo ndĩnayo mũno, nĩgetha nyone indo itirahũthĩrwo ũru. Na ndĩrĩ o hau, nyende kwĩra andũ a Murang'a, senator no mũhaka anyitwo ũrĩa kwagĩrĩire, ndakanyitwo atĩ tarĩ mũndũ wa gũkoragwo hĩndĩ ciothe na rũhiũ rwa gũthiĩ gũtharĩkĩra gavana. Koguo senator rĩrĩa ararangĩra indo cia county, harĩ ona nĩ ciahũthĩka wega, senator nĩ abataire kuga nĩ ciahũthĩka wega. Harĩ ona nĩ ciahũthĩka ũru, senator nĩ abataire kuga nĩ ciahũthĩka ũru. Na koguo niĩ nĩ ngũhota nĩ ngũrangĩra indo cia kaunti ya Murang'a, no ngũcirangĩra na waragania. Ndigũcirangĩra through atĩ hĩndĩ ciothe no kĩboko njetereire gavana, atĩ ndi handũ ngona ĩkĩte wega kaũndũ karĩa hĩndĩ ciothe njetereire ũrĩa ageka ũru, tondũ ingĩgĩterera ũrĩa ageka ũru age gwĩka ũru rĩ, anga nĩ ndakĩaga wĩra. Koguo tũkũ oversight indo cia andũ a Murang'a through kũhũthĩra kĩhoto. Gwekwo ũru tũkaiga nĩ gwekwo ũru na gũtiagĩrĩire, gwekwo wega tũkaiga nĩ gwekwo wega, na tũngĩkinyĩra hau nĩ wega. Ta rĩu ndionete kũrĩ kũragĩa na ũhoro wa gũtuĩka wa ngũĩ, tondũ nĩ nyonete ndawa nĩ irokire no cikorwo itarĩ njiganu mathibitarĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ Roma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, na ndinokaga kũgathĩrĩria gavana, no ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe nyonete ngaigua no ũkĩngenia okorwo ndawa nĩ cianjĩtie gũka mathibitarĩ-inĩ. Nĩ ndĩronire akĩneana ceki harĩa Keno nĩ ũndũ wa ciana citũ iria irathomera macukuru na andũ aitũ arĩa matarĩ na hinya mũingĩ, na nĩ njũĩ nĩ akaneana ingĩ rũciũ kũrĩa mwena wa Ndaka-inĩ anengere arutwo a university. Maũndũ ta mau ndĩ senator ndingiuga nĩ maũndũ moru, no njuge nĩ maũndũ mega. Haya, good. Harĩa harĩthũka no ndĩaria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuona atĩ thirikari ya county nĩ yaruta mawĩra marĩa ĩbataire kũruta. Wakorwo nĩ ũrĩmi, nĩ arĩmi aitũ mateithio ũrĩa mabataire gũteithio. Tuone ta rĩu kĩganda kĩrĩa kĩ harĩa Maragwa gĩathondeketwo nĩ thirikari ĩyo ĩraumire kĩa iria, nĩ gekwo audit ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ kwamenyeka, nĩ kĩoneka, nĩ kĩanjia kuoya iria rĩa andũ aitũ na magũrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kĩganda kĩu gĩtwarithio kana factory ĩyo ĩtwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. Murang'a ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩngĩka. Murang'a no yake kinya ona iganda ingĩ ta cia gũthondeka kĩndũ marigũ, crisps cia marigũ no ithondekwo. Icio nĩ cia bata. No tũgĩe na kĩganda nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa wa nakũrĩa gwitũ kĩanda, arĩa mahandaga maembe na macungwa, kĩganda kĩngĩthondeka juices getha andũ acio magatwaraga kũu, kana tũkĩgĩe na kũnyitanĩra na arĩa mena iganda ta icio. Nĩguo, nĩguo. Na koguo agenda cia Murang'a nĩ nyingĩ, na no tũgũgĩthiĩ kũrĩa Senate naguo tũkorwo tũgĩteta nĩgetha mbeca ciongererwo kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩguo ciringi yongerereke. Kwĩna andũ, ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, makorwo makĩendekithia kana kweragwo kũgĩe na kĩgĩna kĩa wodi. Hau atĩa? Kĩgĩna kĩa wodi, ona nĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩgũtũmĩte ndiganĩrwo nĩ kuga ũhoro wa kĩgĩna kĩa wodi. Kĩgĩna kĩa wodi kĩrĩ na bata mũno mũno mũno, no hakĩrĩ na cira ũragĩcirirwo, na harĩ na itua rĩragĩtuirwo rĩrĩ rĩrakĩrwo ũhoro wa CDF. Ona gũtuĩka CDF ĩyo ĩrakĩgĩire nĩ thĩna nĩ act ya 2013, kũrĩ na ĩngĩ ya 2015 na ndĩrĩ na thĩna. Kĩgĩna kĩa wodi kĩna bata getha o MCA, o MCA agakorwo akĩneo kagĩna, na ti aneo kagĩna aikie mũhuko. Aca. Nĩ aheo kĩgĩna, tondũ ta rĩu Murang'a twĩna wodi 35, gũkorwo ta rĩu tũngiuga nĩ twaikara thĩ kana nĩ gwaikarwo thĩ gwekwo mathabu, kuoneke o wodi nĩ yaneo mirioni 20 kana mirioni 30. Kĩgĩna kĩa wodi nĩ gĩgũteithia matũũra maitũ na njĩra nene mũno, tondũ MCA nĩwe ũmenyaga gataraca karĩa gathũkĩte. Gavana ona angĩkorwo mwega ndangĩhota kũmenya nĩ gataraca karĩkũ gathũkĩte. Kwa ngerekano tuge wodi ya kũndũ ta Ithanga, wodi tuge wodi ya kũndũ tuge ta kũrĩa Kanyenya-inĩ. No sene, no mũndũ ũgwĩtwo MCA nĩ aramenya tũmathĩna tũu twĩ kũu twarĩ. Na koguo kĩgĩna kĩa wodi kĩngĩũka, andũ aitũ nĩ mekuona motungata makĩkinyĩrwo nĩmo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo yes, niĩ ndĩ supporter mũnene mũno Wa ũhoro wa kĩgĩna ũcio. kĩa wodi, o wodi wodi ĩneo mbeca cia oro ũrĩa constituency ĩraneo CDF. Tũrĩ hau ha kĩgĩna rĩ, tũraiguire President William Ruto oiga atĩ nĩ gũkũgĩa kĩgĩna kĩanyu senators kĩa oversight, tondũ gĩtĩ kĩa mũtikoka nyamũ kũrĩa ona kĩ tiga mũcara. Tiga mũcara. Inyuĩ mũtirĩ ciringi mũkontroraga. Senator, wĩra wa senator nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ. Na kwa hĩndĩ ndawĩingĩrire, no nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ, tondũ senator waneo wĩra wa gũthiaga kuona thirikari ya county ũrĩa ĩrahũthĩra indo cia andũ. Nĩ ũbataire ũthiĩ wone project iria county ĩragĩka, nĩ ũbataire kũrũra matũra mau, na ta rĩu gũkũ gũtaragĩria wariĩ wa Murang'a kwa ngerekano, ndunetwo senator ndakoretwo akĩneo kinya na mbia cia gwĩkĩra maguta. Ngari ũndũ angĩũrũra athiĩ one project irekwo one, atĩa. eh. Senator ndakoretwo akĩneo kinya mbia angĩandĩka tuge ta maybe researchers getha ũkamenyaga nĩ maũndũ marĩkũ kaunti ĩreka, tondũ rĩngĩ no wage gũkĩmenya. Mothe. Ũkamenya nĩ maũndũ marĩkũ kaunti ĩreka, Nĩ ũrabatara kana andũ. ĩrameka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na Mũne. nĩgetha ũgakĩ raise the red flag rĩrĩa gwathũka. Eh. Senator akoretwo we no mũcara arĩhagwo peke yake, na andũ aitũ matirĩngĩ matikĩũĩ ũguo, tondũ mũmbunge nena gĩcigo gĩake nĩ kĩnini, agakorwo nĩ araneo mirioni 130 kana 20 oro mwaka, na nĩ waigua nĩ wa gĩcigo kĩnini, akahota gũkorwo agĩka maũndũ kũu. Rĩu andũ makoretwo makĩrigwo atĩrĩ, senator nĩ kĩekaga? Tondũ senator ndakĩrĩ njĩra angĩhota gũgĩthondeka, tondũ ndarĩ kĩgĩna aneagwo. Senator ndangĩhota ona kũrĩhĩra ciana bithi, tondũ ndarĩ kĩgĩna aneagwo. Na mũno makĩria senator agakorwo na wĩra wake ũrĩa onetwo nĩ anetwo nĩ gatiba ndũrarutĩka, tondũ rĩu mbeca cia ona cia ngari gwĩkĩra maguta ũrũre kaunti, na nĩ ũrendwo ũthiĩ wone maũndũ ũrĩa marathiĩ. Na koguo njuge angĩkorwo National Assembly nĩ kũhĩtũkia watho ũcio, I mean, na tondũ na bill ndĩkĩrĩ ĩrakĩrehwo nĩ mũndũ, no mũgathe president ũrakĩrutire rĩhana ta rĩendekithia rĩrĩa ĩgũka, mbeca icio cingĩneanwo nĩ igũteithia ona mũndũ akũrangĩra Mũndũ mũhote wĩra wanyu. Tũgetha wĩra waku ũcio Nĩguo, wa senator ũhote kũruta. Ndĩrenda tũhũmũke, no mbere ĩyo Senator Jonyo, tũnjĩtĩkĩria ngĩkũria gĩkĩ. Ndũĩ rĩu wĩ mũtongoria witũ, tũronire governors maingĩra rĩ, maranjirie na audit. Yes. Kũrĩa gĩthii andũ merirwo gwatuĩkire atĩ kwĩna ngari anga 80 na ndereba kwĩ 300, gũkĩrwo o mũndũ arũgame ngari-inĩ ĩrĩa atwarithagia. Kũrona gũkĩoneka kwĩna andũ aingĩ mũno ma ghost workers, Nĩguo. andũ marĩhagwo mĩcara matarĩ kuo. Kwanyu Mũrang'a ngona kuo ndikana nĩ gwĩkĩtwo ũndũ wa mũthemba ũcio, no nĩ ũkora ma-governors aingĩ marokire na audit ĩrĩa hihi ĩngĩkorwo ĩna muoroto mwega kana ĩna muoroto mũũru. Wĩna mawoni marĩkũ megiĩ ũguo magavana maraingĩrire wabici mekĩte? Audit nĩ kĩndũ kĩna bata, na tondũ audit nĩ simply kaũndũ ga kũrora atĩrĩrĩ, maũndũ maya makoretwo magĩkwo rĩ, nĩ makoretwo magĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ aya tũrerwo marĩhagwo mbeca ici rĩ, nĩ andũ makoragwo kuo makĩruta wĩra, kana nĩ andũ me mabuku-inĩ tu? Rĩngĩ igakorwo nĩ mũndũ rĩ hihi mabangĩte na rĩngĩ thirikari ya kaunti, we nĩ ũrĩheagwo 50,000, no ndũrĩ ũndũ ũrĩkaga, ũgatigwo na 10,000 bote ũkarehe ĩ, tondũ ngwĩciria ũrarĩ o ungumania, na nĩo magĩtagwo ghost workers, atĩ he mũndũ nĩ mwandĩke kĩ mabuku-inĩ, no rĩngĩ ona ndakoragwo kuo. Ona Mũrang'a nĩ njũĩ nĩ gwekirwo head count mũthenya wa kerĩ kiumia kĩrathirire. Na nĩ ndathire ho harĩa mekagĩrwo, harĩa Mothers Union Hall, harĩa cathedral itũ ya Anglican, harĩa Mũrang'a town. Na aruti a wĩra nĩ magĩũkĩte na maratathi mao. Ndindĩrakĩnyita riboti yonanirie atĩa, tondũ ngwĩciria no marakĩmĩwakĩra on, tondũ nĩ last week. No ũma nĩ atĩ Kamau, angĩkorwo mũndũ ti mũruti wĩra wa county, ndabataire gũkorwo agĩkĩrĩhwo mũcara nĩ county. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩ ndereba no ndũrĩ ngari ũtwarithagia, nĩ kuga we ũkĩrĩ ghost worker kana kaũndũ ka mũthemba ũcio, tondũ ndereba agĩtwarithagia ngari na koguo ngwĩciria nĩ gwĩka ithabu wega, nĩ ithabu, nĩ gwĩka ithabu, no ta ũrĩa ũtamaona mũciĩ rĩngĩ no ũkĩende gũkĩmenya ĩ cumbĩ ũyũ ndĩkĩragwo ngũrĩ o mũthenya rĩ, kaĩ andũ marĩaga cumbĩ kiro oro mũthenya? No nyende no uge atĩrĩ, ta nĩ nyoni iratathi rĩa cumbĩ wa ira rĩrĩa, tondũ mũrakiugire ira mũranĩire mũranĩire cumbĩ mbagiti ng'ima rĩa iratathi rĩu, ta nĩ nyoni iratathi rĩa iyo. Audit nĩ kaũndũ ta kau, ndigakorwo ndĩrerwo nĩ ndĩragũra cumbĩ o mũthenya, no mbeca icio he mũndũ ũratwara handũ hangĩ, ti cumbĩ aragũra. Koguo Ũkamere audit nĩ mekũrĩa igata. Exactly. No rĩrĩ, ndikana inyuĩ, tondũ nĩ inyuĩ nyabara cia kaunti, he watho hihi mũngĩgĩrehe nĩgetha gavana ingĩra, tondũ nĩ kwĩ mũndũ ũngĩũka na muoroto mũru wa kuga ndikwenda andũ arĩa a Kamau? Andũ a Kamau gũkũ ndikũmenda. Mũkũgitĩra atĩa? Hakuhĩ ngwete nĩkũ, ta rĩu he kaunti ĩmwe, ndikuga ta nĩ ĩrĩkũ, gavana araugire atĩ acio mararĩ andũ ma Azimio magathamathamio, ũrona ũkarutwo harĩa wanyita, ũkarutwo maguta-inĩ, ũgatwarwo mahũngũ-inĩ. Nĩ ũkuona arĩ Ah, reke nyambe njuge Kamau, mheshimiwa. Gĩthurano nĩ kĩrathirire. Ah, na gũtibataire gũkorwo mũndũ ũrĩa nĩ wa Azimio kana nĩ wa Kenya Kwanza. Na rĩrĩa wathurwo wĩ gavana, ũgũtungata andũ othe, kana mũndũ ararĩ wa Azimio kana ararĩ wa Kenya Kwanza, tondũ mũndũ ũcio nĩ ũtũmĩirwo indo ciake, andũ magĩtarwo nĩ mũtare na nĩ wa kũu, na mũndũ ũcio ararĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mwena ũrĩa arendaga mbaru, na tondũ it's just a competition. Koguo rĩ, niĩ ndingĩunga mũkono njuge atĩ mũndũ atĩ tondũ rĩngĩ ndaranyitaga gavana mũkono atĩ abutwo wĩra. Gũtiagĩrĩire ũguo, tondũ akorwo mũndũ ũcio akorwo nĩ wa Mũrang'a, nena kĩhoto kũruta wĩra. Ona akorwo ndaraungaga thirikari ĩyo mũkono, I mean, akorwo ndarakungaga mũkono, mũndũ ũcio rĩu nĩwe ũraneirwo wĩra ũmũtungate, na mũndũ abataire gũtungata andũ othe. Na koguo no ũru kũ victimize mũndũ kũringana na mwena ũrĩa hihi aragĩikagia kura. Ningĩ kura nĩ thiri, ndũngĩhota kũmenya mũndũ aikirie ndũngĩmenya. Aikirie mwena ũrĩkũ. Na koguo niĩ ta senator wa Murang'a, niĩ ndingĩunga mũkono atĩ andũ mũndũ abutwo kana mũndũ eherio harĩa arĩ, angĩkorwo wĩra ũcio araruta nĩ qualified for that job, na nĩ andĩkirwo na ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ araũruta ũrĩa kwagĩrĩire, mũndũ ũcio ndabataire kũrũgamio wĩra. Asante, tondũ thank you. wa mwena ũrĩa akoretwo arĩ gĩũteti. Thank you, senator witũ, nĩ wacokia wega. Na he mũndũ wanjĩra kama ũngĩthiria Senator Nyũtũ, ũcio nĩwe senator wakwa, ũyũ etagwo Njoro Pesa City, nĩ MCA wa Kanyanya-inĩ, nĩ akũgeithia. MCA wa Kanyanya-inĩ arauga nĩ ũracira wega, ũyũ mũndũ wa bata. Good morning, Governor 48. Good morning. Say big congratulations to our super senator. He is equal to the task. We are here ready to fully support him could deliver to the great people of Murang'a. Ũyũ nĩ Kara kuma Kangema wa Njerere. Twambe tũikĩrie, twacokereria rĩ, twarie ũhoro wa cost of living, tondũ kuma muoya ya thirikari rĩ, rĩu mũrorete hakuhĩ mĩeri ĩrĩ, mũtu ndũrĩ ũragwa, maguta ma ngari matirĩ maragwa, na nĩ mwatwĩrĩte kana nĩ ndaiguĩte atĩ muoya mũtu ũkwendio ciringi 90, ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ tũracokereria. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Nĩkĩ ũroneka ta ũtarĩ gũkũ? Ti ũndũ. Rĩu we nĩkĩ ũranjĩra hatirĩ ũndũ? Nĩkĩ no ũnjĩre, ndĩ mũrata waku. Wĩtĩkio nawe no ũhote, na kaũndũ gaka nĩ kahũthũ. We rĩu nĩekũhota. Mũnene, ndingĩka ũguo, geri kũnyita. Tiga kũnjĩra atĩ ndũngĩka ũguo. Niĩ ndĩmuoĩ inyuothe na ndauga tũthiĩ nawe. No mũnene. The Great Oasis Nanyuki, mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega ma wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100, na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7, na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre buroti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's number one body lotion. Thayũ ngoro-inĩ thayũ. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matuu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care ah, nĩ gũtinangia. Top Care tũrakũrehera mũgũnda wa Joska ndagĩka ikũmi kuma Kangundo Road, tũrakwenderia 595,000 only, na kuo Juja tũrendia 695, Matu twenjete borehole tũrakwenderia 245,000, ũkabook na 50,000, na wagũra broti gũkũ ũkaheo mĩtĩ ya matunda. Tũcerere obici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thengio nĩ twacokereria rĩera-inĩ twĩna mheshimiwa Joe Nyutu, senator wa gũthurwo kũrĩa kaunti ya Murang'a na kĩama kĩa UDA, na nĩwe senator wa gatatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na thirikari ici cia devolution kana wathani ũyũ wa matũra. Reke ngũrie kĩũria mheshimiwa senator, kĩa bũrũri, ũhoro wa ciĩranĩro iria mũrerĩire andũ nĩgetha makĩmũhe kura, ĩto nĩ campaign mũrekire, na mũragĩthiĩ mũkĩaragĩria andũ na nĩ mwerĩte andũ ũhoro wa ngarama ya maica kana ũtũũro nĩ gũka thĩ, indo cina goro and all that. Andũ aya akwa no metereire kũgũra indo raithi. Ngwĩciria Kamau, His Excellency the President Yes, please. nĩ atarĩirie kaũndũ kau na njĩra njega mũno, akiuga ũrĩa thirikari ĩyo ĩraumire ĩrekaga nĩ kũneana kĩndũ gĩtagwo subsidy, ũhoro wa irio na maũndũ ma maguta. Nake President William Samoei Ruto arauga eka mathabu wega na athikĩrĩria ataaramu a maũndũ ma economy na maũndũ ma mũthemba ũcio, ndarona hena ndarona arĩ wega gũ subsidize kĩndũ gĩtagwo consumption. Ndarĩrie nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa mangĩkorwo mataranyita, Nĩ kuga atĩa? matarĩ matakĩaragia gĩthũngũ, atĩ nĩ tũrabatara anja ya ũndũ ũgũtũra, tũtige gwĩkenia, tũtige gwakia mwaki, reke njuge nĩ ta gwakia mwaki wa mabebe, twakie mwaki wa ngũ kana wa makara. Na kwoguo na nĩ kuonekete akĩona tũbataire kũneana subsidy harĩ maũndũ ma ũkũria wa irio, na nĩkĩo ta rĩu akorwo nĩ fertilizer nĩ ĩrathire thĩ, na ũcio nĩ ũma, nĩgetha andũ aitũ mahote gũciarithania irio, nĩgetha kuma haha gũthiĩ na mbere tũtigatuĩke twaneorwo subsidy na irio ciathiĩ na mbere gũkorwo na goro, kana production ya irio na maũndũ maya mangĩ yathiĩ na mbere gũkorwo na goro. Nĩ kaba tũmĩrĩrie thaa ici, no rĩu naguo twatuĩka nĩ twanjia kũgetha irio citũ, na nĩkĩo ũraigua kinya na gũtuĩka rĩngĩ ũcio nĩ ũndũ ũkũbatara mathaa maingĩ, nĩkĩo ũraigua kinya nĩ kũrahĩtũkĩrio ona kwanjia gũkũrio irio cia GMO. Koguo tũrarora kĩrĩa president ararora kana kĩrĩa thirikari ĩno ĩrarora nĩ kĩndũ gĩkwĩrwo gĩgwĩtwo in the long run kana in the long term kana ihinda rĩrĩa iraihu. Tũtikagũithĩrio irio ihinda rĩrĩ, mbeca ihũthĩke kũgũithia irio ihinda rĩrĩ, no tũtũre tũrĩ na ũnyihu wa irio. Kaba tũgũre irio goro thaa ici, no tũgĩthiĩ gũtuĩka rĩu imera nĩ cianjia gũthiĩ icenjetie, gũtirĩ hĩndĩ tũkaga irio rĩngĩ. Na koguo hau nĩho andũ aitũ mangĩendwo mamenye atĩ tũrerwo twĩyũmĩrĩrie mũigua na mahira, naguo twatũrĩkia gũtirĩ hĩndĩ kĩronda gitũ gĩkagĩa mahira hĩndĩ ĩngĩ. Handũ ha tũtinde tũgĩũka kũhaka mahira tũmaguta tũmaguta tũtigatũrĩkia, tũtũre na mahira. Ũguo nĩguo rĩu kaũndũ kau karathiĩ. Na koguo andũ aitũ, ndĩmere, kĩrĩa thirikari ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua ĩreka nĩ kuga thaa ici reke twĩyũmĩrĩrie, na ithuĩ twatobora tũtobore na tũtũre tũtoborete. Koguo irio cikorwo nĩ cigũkorwo na ũingĩ ciĩ nyingĩ, tondũ thogora wa ũrĩmi nĩguo thirikari ĩrahe mbeca, handũ ha kũne mbeca kĩrĩa tũrarĩa ũmũthĩ. Ĩtareke ngũrie o ũguo o kaũndũ ndaigua oka meciria-inĩ. Na nĩ kaũndũ njiguangĩte aingĩ anyu mũkĩaria. Nĩkĩ tũmaga muge thirikari ya andũ erĩ handũ ha mũndũ ũmwe? Tugaga thirikari ya andũ erĩ handũ ha mũndũ ũmwe, nĩ tondũ thikũ ici Kamau gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo presidency. Kuma 2013 Gatiba njerũ yoka na andũ aitũ nĩ ũĩ ũgĩikia kura mbere ĩyo ũgĩikĩria president kura waikagĩria president kura andĩkĩtwo hau arĩ wiki, no ũmũthĩ ũikagĩria president kura na mena mũnini wake hau. Koguo mũnini wa president akoragwo nake nĩ gũthura ũthurĩtwo o ũrĩa twĩkaga na gavana, gavana na mũnini wake, na nĩkĩo tumugaga thirikari ya andũ erĩ tondũ mathurĩtwo marĩ erĩ, ti ta tene ũrĩa vice president, na nĩkĩo etagwo vice president, nĩ gũthukio athukagio nĩ president kwanja thutha wa gĩthurano. Thaa ici etagwo deputy president tondũ arĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo presidency, nĩ gũthurwo athurĩtwo nake, na nĩkĩo mũthuri mũgathe ũraritaire Uhuru Muigai wa Kenyatta atangĩrahotire kũbuta William Samoei Ruto, the sitting president today, ona maremanĩtwo tondũ nĩ gũthurwo Ruto athurĩtwo, ti gũthukio athukĩtio. Koguo nake Rigathi wa Gachagua nĩ gũthurwo arathurirwo me hamwe na William Samoei Ruto, nĩkĩo tugaga thirikari ya andũ erĩ. Okay. Wa Muthoni harĩa Kabati nĩ akũgeithia arĩ harĩa Dove House. Kabati aranjĩra Kamau ĩyo nĩ njamba itũ ya wĩra, in fact ũcio nĩwe ona mũno watũmire niĩ nyumĩre ngĩthiĩ gũikia kura. Etagwo wa Muthoni, nĩ araigua agĩkena nĩ ũrĩa ũracira. Thengiũ wa Muthoni. Na arakiuga nĩ ũmwe wa arĩa makiumĩrire mũno gũgũikĩria kura, ona ũtuĩka ũnjĩrire kura nĩ siri. Wabici ya seneta wa Murang'a ĩkoragwo kũ? Nĩ kĩũria kĩrorio. Thank you. Thank you Kamau, na itanacokia kĩũria kĩu, harĩ andũ angĩ megũtũmĩte ngeithi ciao. Nĩ harĩ njamba ĩtagwo Njoro Pesa ĩgũtũmĩte ngeithi ciayo, nĩ harĩ MC ũkũgwetete wa Kanyenye-inĩ ũgwĩtwo Grace City. Kairĩtu kau kaugaga atĩ kendaga gũtua Kanyenye-inĩ City. Na nĩ harĩ mũthuri ũkugĩte aretwo Kara wa Kangima, onao nyambe ndĩkĩamũkĩre ngeithi ciao hamwe na wa Muthoni ũcio wa gweta wa Kabati, na ndĩmere ndikũmaconora, mahoere Ngai ndikamaconora, nĩ o ũrĩa Ngai angĩndeithia. Ĩgũkũnjĩrĩte njũria kĩũria, ũkũnjĩrĩte njuge ũhoro wa thutha wa kũ acknowledge acio, he kaũndũ ũkugĩte. No nĩ gagũgĩũka. Hathi atĩ hathi atĩa anga ona niĩ nĩ anga nĩ wabici yaku ĩ. Wabici Yeah, thank you. Wabici. Wabici ya senator, onakorwo ndirĩ ndĩrahandĩrwo over, ĩrĩ harĩa bengi-inĩ ya Unitas hau igũrũ, no ndirĩ ndĩramĩtonya, na nĩ ngũkĩmĩtonya tondũ rĩu senator ũrĩa ũraumire na nĩwe ũratuĩkire governor, nĩho arakoragwo, na ndibangĩte kũmĩthamia hau. Ona kaba ĩyo ĩikare hau, ingĩkabatara nyone harĩ ĩngĩ ingĩbatara hihi mwena ũyũ wa na gũkũ, Murang'a ĩno ya na gũkũ ningĩ kĩanda, kaba tũkorwo na wabici igĩrĩ, no tũtikeherie ĩyo kũrĩa nĩ ũndũ wa gũtungata andũ arĩa me matũra ma mothe ma mwena ũcio. Asante. Bathe ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, rĩu mũkũruta wĩra rĩu inyuothe mũrĩ a kĩama kĩmwe? Ĩĩ. Kuma senator nginya hakuhĩ MC yothe? Ĩĩ, hakuhĩ othe. Kang'ata wa Marũa agĩthiĩ atuĩke governor, no ro mũndũ kũrĩ wĩra wake aneirwo, nĩkĩo waigua o mũndũ ekũrĩa athire. Tũtiathire kũndũ kũmwe. Mũtiathire kũmwe, ĩĩ. Tũtiathire kũmwe, na koguo gũkorwo tũrĩ a kĩama kĩmwe ti kuga wĩra ndũkũrutwo. Ta rĩu gavana araneirwo wĩra nĩ andũ a Murang'a, nĩwe kũringana na gatiba ũraheo indo ciothe cia andũ a Murang'a nĩ thirikari nene, bilioni igũthiĩ gũkinya oro 8 mwaka. Agacoka thirikari yake noyo ĩgũkorwo ĩkĩrogota kĩndũ twĩtaga own source revenue kũu matũra ma Murang'a, nĩgetha ahũthĩre indo icio na gũteithia andũ a Murang'a kana gũtungata andũ a Murang'a. Niĩ na niĩ ndĩ njũnyũ tondũ andũ maranengere wĩra wa kũroraga indo icio irahũthĩrwo atĩa, tondũ ũguo nĩguo gatiba ĩkĩrĩ yugĩte, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo checks and balances, atĩ gavana na angĩkĩneo indo icio nake acoke akinyĩrwo. Atue tarĩ ciake akĩheo nĩ cia gũtungata andũ. Na koguo gatiba ĩkiuga atĩrĩrĩ, kegagĩe mũndũ ũngĩ harĩa nake wĩtagwo senator, nĩgetha akaroraga atĩrĩ, mũndũ ũyũ wehokerwo indo ici rĩ, kana nĩ aracihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo haha ti ũhoro wa kĩama, haha nĩ mũndũ kũruta wĩra ũrĩa araneirwo, we aramate indo icio, niĩ na niĩ ndĩ mũnyabara ya kuona kana nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na no niĩ ningĩ gatiba ĩhete hinya ta senator wa gũtetera indo ningĩ ciongererwo iria oro kũrĩa kũrĩ we acihũthĩre gũtungata andũ, na niĩ ngĩroraga agũtungata ũrĩa kwagĩrĩire na thirikari yake. Niĩ no mũhaka nani, tondũ nĩ wĩra wakwa, njuge gũkũ gũtirathiĩ wega, nĩ gũthũkire na no mũhaka gũthondekwo na maũndũ wa mũthemba ũcio. Koguo mũndũ ena wĩra wake onakorwo tũthurĩtwo na kĩama kĩmwe. Na ũrĩ ona hinya ũngĩ ũhetwo wa rĩrĩ wa kweheria mũndũ ũcio, kũ impeach? Yes, in the Senate, yes. Kũrĩa mbunge ya Senate. Yeah. Haya, he mũndũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, mheshimiwa etagwo Francis Mugo, county ya Murang'a has not invested in water infrastructure. There is enough water for Nairobi and Murang'a. Let Murang'a first invest o torĩa Nairobi yambire ĩkĩ-invest heavily njĩra cia maĩ. Kwanyu mũtitambĩtie mĩberethi wega. Noguo na no iratambio na actually ena point, eh? Nĩ tũrakĩbatara infrastructure, no ũrona Nairobi rĩ, ti atĩ nĩ mbeca ciayo yahũthĩrire. Mũno no donors, na nĩ tũgũgĩetha ona ithuĩ donors arĩa mangĩgĩũka, nĩgetha matũnengere mbeca cia infrastructure, tondũ mbeca cia county, Kamau, itikorwo ciĩ nyingĩ ũguo ũndũ ingĩhota gũthondeka maũndũ mamwe, tondũ infrastructure ĩyo arauga ya maĩ, mĩberethi, kĩndũ ta sewerage, nĩ indo ihũthĩraga mbeca nyingĩ. Na koguo rĩ, nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa international development partners, donors, magĩteithagĩrĩria. Na koguo yes, no nyambe njĩtĩkanie nake atĩ nĩ tũrabatara tũ invest mũno na infrastructure cia maĩ na sewerage. Okay, he kĩũria kĩmwe Mombasa kĩa mũndũ ũretwo Peter Karimi Maina. Peter Karimi Maina aranjĩra, Kamau, ũrĩa mheshimiwa wa Senator Nyũtũ, kana nĩ mekũrũĩrĩra kũrĩa mbunge ya Senate ũhoro wa one man, one vote, one shilling? Thank you, Peter Karimi, na kĩũria kĩu nĩ kĩega. Kamau, ũma wa maũndũ nĩ atĩ gĩtarũ gitũ gĩa kĩrĩma nĩ tũhinyagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũrĩa indo ikoragwo ikĩgaywo, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ mũno kĩ numbers, no ũkoraga ti ithuĩ tũraneo mbia iria nyingĩ mũno. Na nĩho hau rĩu aragwĩta ũhoro wa one man, one shilling, one vote. Ĩyo nĩ debate arĩ o mũhaka tũmĩarĩrĩrie, nĩgetha rĩrĩa tũrĩtuĩka nĩ tũgwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo division of revenue, kaũndũ kau no mũhaka gakarũmĩrĩrwo kana tũkarũmĩrĩra na njĩra ndikandikĩru hihi gũkĩra ũrĩa kanarũmĩrĩrwo mbere ĩyo, tondũ nĩ kwagĩrĩire andũ arĩa aingĩ magakorwo mahetwo indo nyingĩ. Na nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo gũtarĩ na waragania. Nĩ tũĩ kũrĩ counties imwe ikoretwo ona makĩhota kũne ciana ciao bursary, akorwo nĩ county makĩne bursary mwana ũkaigua naneo kinya 20,000, na gũkũ gwitũ maneagwo ro 5,000, tondũ nĩ aingĩ no tũnetwo mbeca rĩngĩ ona nini gũkĩra counties imwe. No nĩ ndĩkĩũĩ, tondũ andũ mahota kuona ta ndĩkĩrĩ ignorant, nĩ ndĩkĩũĩ ningĩ kũrĩ o kĩndũ kĩngĩ gĩconsider gĩtagwo land mass, kana ta rĩu gwĩ county imwe itirĩ na andũ aingĩ no nĩ kĩariĩ mũno. Ta rĩu counties imwe ta cia gũkũ North Eastern, ĩyo nayo no ĩconsideragwo. Na no tũgĩroraga andũ arĩa nao matũra makĩrĩ thutha. Na nĩkĩo gũkoragwo na mbeca cia equalization fund, nĩgetha nao magĩũkokĩre. No one man, one shilling, one vote nĩ kaũndũ arĩ o mũhaka gatindĩkwo, na nĩ kaũndũ ona tiga BBI yokire yohithanĩtio na maũndũ kau, nĩ kaũndũ kamwe ndonete kamwe tu gatagatĩ ona mau mangĩ makorwo matiarĩ mega, kau nĩ kaũndũ ndonete ta karĩ kega. Good. Ken wa Mũthithi nĩ mũkenu nĩwe rũcinĩ, aranjĩra, geithia seneta wakwa mũno. Nĩ ndakenire mũno kũmũna akĩ-address kũrĩa floor of the house mũthenya wa ira. Nĩ ũraririe na nĩ marakuonire, marakenire mũno. Ũrarĩ very eloquent and focused hĩndĩ ĩrĩa ũrarũgamire on a point of order. Ũcio nĩ Ken wa Mũthithi, na agakiuga Mũrang'a twathurire andũ maramenya nĩkĩ mareka. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Mũcere wa Mwangi, atĩ kwĩna ũhoro wa rĩrĩ hĩ ici ndiũ mũgũcikua atĩ andũ a Mũrang'a kĩara nĩ gĩkuma Nairobi gĩũke Mũrang'a. Mũrang'a nĩkuo takataka ya Nairobi ĩrendwo ĩrehagwo. He handũ honekete nĩho Dandora ĩgũthamĩrio. Thank you. Na nyambe njĩre Ken wa Mũthithi thank you nĩ ũndũ wa that compliment. Na ndĩkĩmere mathiĩ na mbere kũhoera Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũneaga andũ ũgĩ na akamane kĩrathimo gĩake. Ngai agũtongoria, Kamau, niĩ nĩmenyaga maũndũ makorwo marĩ mahũthũ. Nĩguo. Harĩ mũceru nake ndĩmwĩre ũhoro ũcio wa kĩara kĩu kĩ mwena ũrĩa wa na kũrĩa Mĩtubiri, thĩinĩ wa Kĩratwarwo Mĩtubiri? Nĩ mwena ũcio. Kwa mũrata. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wathugundĩtwo mũno na nĩ warĩrĩirio kinya nĩ mbunge ĩyo ĩrathirire ona ya county assembly, na andũ nĩ njũĩ ona nĩ matwarĩtwo kũndũ gũthiĩ gũthomithio. Na Gũkarorwo ona maũndũ marĩa environmental impact assessment nĩ yekĩtwo na gũkoneka bata nĩ kĩara kĩu gĩathiĩ na mbere, gĩko kĩu gĩgatritwo ũrĩa kĩagĩrĩire, ũndũ gĩtekũ affect andũ na njĩra njũru, tondũ tũtingĩenda andũ aitũ matuĩke no marware nĩ ũndũ wa kĩara. No gũkĩrĩ study yekĩtwo. Nĩ kĩrwarĩtie andũ Dandora. Ĩĩ, nĩ kĩrwarĩtie andũ Dandora na nĩ ũndũ wa mismanagement. Na koguo nyambe njuge nĩ nguoya kahinda menye atongoria arĩa mararĩ ho, kĩrĩa gĩatũmire metĩkĩre, na menye wega, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ maiguithirio na makĩona atĩ na makĩiguithio atĩ gĩtigũkorwo gĩgĩthũkia ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aitũ. Nyambe menye nĩ maũndũ marĩkũ merirwo na no tũrĩcoka tũ revert. No tuge niĩ information ĩrĩa ndĩnayo kana ũndũ ũrĩa njũĩ wa kĩara kĩu nĩ atĩ ona kĩarehwo, gĩko kĩu nĩ kĩrĩcokaga gĩgathondekwo gĩgakorwo gĩtegũtapaka ta ũguo gĩkorwo gĩtapaka kũrĩa gũgwĩtwo Kinyago Dandora. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ndagĩka o yothe mahuti mekwanjia kũrehwo Murang'a. Kuma Na ithuĩ nĩkĩo twĩkuo na nĩkĩo andũ aitũ maratũthurire. Tuona gũkĩthiĩ gũthũka, ona no tũgirie, ona no tũmobilize andũ aitũ tũmere gũtirĩ rori angĩkorwo gĩtigũthiĩ ona mbere ũrĩa gĩtigũ treat refuse ũrĩa kwagĩrĩire na njĩra ĩrĩa tũngiuga environmental friendly way, no tuge gĩtigũka kũu. Na ta atongoria Murang'a manetwo mandate nĩ andũ a Murang'a, ona no tũmobilize andũ na tuge gũtirĩ rori ĩkũingĩria gĩko kĩu angĩkorwo matigũthiĩ gĩtreat ũrĩa kwagĩrĩire. Dr. Kenneth Gure, Dr. Kenneth Gure, geithĩka rũcinĩ. Akorwo ndirahĩtio nĩ wa Nairobi Hospital. Anjĩra geithie seneta witũ Joe Nyoto na mwĩre atigĩrĩre atĩ nĩ twacokerio Makuyu constituency by 2024. He kũndũ gwĩtagwo Makuyu. We need Dr. Kenneth Gure, we need Makuyu constituency back by 2024. Thank you, ndagĩtarĩ Kenneth Ngure. Na twĩna mathĩna, Murang'a tũngĩbatara constituency ingĩ igĩrĩ. Na icio rĩrĩa kũrĩ tuĩka nĩ kwagĩa na review ya boundaries, icio nĩ kĩndũ tũgatetera na njĩra nene mũno. Yes, ũguo ndagĩtarĩ arauga nĩ kwarĩ na Makuyu constituency hĩndĩ ĩyo, nayo Maragwa constituency ndĩarĩ kuo. Maragwa yokire ĩkĩoya part ya the former Kigumo constituency, ĩkĩoya wodi ya Nginda na wodi ya Icagaki, icio ciakoragwo tene Kigumo. Nayo Makuyu arĩ na kũrĩa ĩgakorwo ĩ Makuyu ũguo, ĩkĩrĩte ũguo ĩgathiĩ kinya Ithanga, ĩgathiĩ kinya Kakuzi. Rĩu gwathire Icio itiarĩ Gatanga? Aca. Gatanga ndĩakinyĩte na kuu hĩndĩ ĩyo. Icio ciarĩ kuu kwarĩ Makuyu constituency. Rĩu Ithanga na Kakuzi wards igĩtwarwo Gatanga constituency. Kũndũ gũgwĩtwo Makuyu ward na Kambiti, no ĩtagwo Kambiti Maragwa Ridge, ikinyitithanio na Icagaki na Nginda na Kimorori Wempa, ikĩform Maragwa constituency. Now Aya, Icagaki yarĩ Kĩgumo? Icagaki na Nginda ciarĩ Kĩgumo tene. Ehe, ehe. Na koguo ndagĩtarĩ arĩ na point, nĩ gũkoretwo gwĩ kũũru mũno, na nĩkĩo thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩratũneire kĩndũ gĩgwĩtwo sub county ya Ithanga, no tũtinaneo constituency, tondũ ta rĩu andũ a Ithanga nĩ makoretwo marĩ magĩtuĩka disadvantaged, tondũ mũndũ ta rĩu kuma handũ Kamau hetagwo Ngelelia, no ithuĩ tũkiuga Ngirĩria, harĩa hakuhĩ manyitanĩte na Macakũ, mũndũ ũcio kũmwĩraga mbere ĩyo agĩthiĩ akĩenda motungata ma ndithi arambataga kinya harĩa Gatanga. Mũndũ ũcio kwamba gũkinya Thĩka acoke oe ngari cia gũthiĩ Gatanga nĩ kũndũ kũraihu mũno. Mũndũ ũcio ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwahingĩtwo hĩndĩ ya COVID, mũndũ ũcio ndahotaga gũthiĩ district headquarters ciao tondũ hakĩrĩ na blockade harĩa, nĩ wakĩririkana. No mũhaka akĩre. Na koguo na kaũndũ kangĩ nĩ atĩ mathĩna ma andũ a kĩanda, kĩanda kĩu gĩa Ithanga, Kakuzi, Makuyu ward, Kabiti ward, gũthiĩ gũkinya Maragwa Ridge, andũ acio manyitithanĩtie na andũ a kũndũ ta rĩu na kũrĩa Kariara na kũrĩa rũgongo, Gatanga, Kariara, andũ acio mathĩna mao na gũtirĩ ũndũ mahanaine. Number two ya thĩna ũngĩ wa constituency tũkoragwo nayo Murang'a nĩ Kĩharũ constituency, ĩrĩa nayo nĩ nene mũno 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 mũno, na no mũhaka hangĩgĩa kaũndũ kũngĩkwo. Na koguo tũngĩtuĩka no tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kwaria rĩrĩa kũrĩgĩtuĩka nĩ kwagĩa na review ya boundaries, nĩ yes ndagĩtarĩ, no mũhaka tũgakorwo na constituency ĩranyita andũ acio na kuu metagwo werũ. Tondũ mathĩna mao nĩ unique na nĩgetha mathĩna mao magacũvagwo ũrĩa kwagĩrĩire, no mũhaka nayo Kĩharũ ĩkarorwo, tondũ nayo Kĩharũ nĩ nene mũno, Kamau. Ĩthiũrũrũkĩte Kĩharũ ona geographically ũrĩa ĩhana, ĩthiũrũrũkĩte ĩkahana ĩthiaga tarĩ U, Ndemwa U. Tondũ ĩthiaga tarĩ ndemwa U. Ũngĩrora ta rĩu wondi ya Gaturi, ĩgaikũrũka ũguo. Gaturi arĩ haha ũguo, mũrĩmo ũyũ wa Gaturi nĩ Mathioya, mũrĩmo ũyũ ũngĩ nĩ Kangĩma. Ĩgathiũrũrũka ningĩ ĩgathiĩ na kũrĩa Maragwa taũni, eh? Nĩwona haha nĩ Mathioya, haha nĩ Kangĩma, haha nĩ Gaturi ward. Ĩgathiũrũrũka, ĩgathiũrũrũka ici cierĩ, ĩgacoka ningĩ ĩkambatĩra na kũrĩa Biri ward, ĩkambata Mũgoi ward, ningĩ ĩkambata kũndũ gwĩtagwo Mũrarangia ward. Rĩu ĩkahana yathiũrũrũkĩria ka constituency igĩrĩ, yambata ũguo. Na nĩ meyo nĩ Na U. nĩ nene mũno. Yes, it's a U. Na nĩ nene mũno. Ĩgacoka ĩgathiĩ kinya rũĩ rwa Thagana, ĩkagera kũndũ gwĩtagwo Kĩgetũ-inĩ, ningĩ ĩkarigania na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũkũrwe-inĩ. Nĩ constituency nayo nene mũno. Nĩguo. Tũngĩenda nayo kuona atĩ nĩ kwagĩa na ĩngĩ nĩ ũndũ wa kũrora mathĩna mau. Gathĩna kangĩ Tũkĩrĩkia. ka Murang'a, maũndũ ma constituency, concern ingĩ tũkoretwo nayo ta andũ a Murang'a kana atongoria andũ a Murang'a maretĩkĩrire kũnengere wĩra na ta andũ maikaraga Murang'a nĩ Keno Town. Keno Town ĩrĩ ward-inĩ igĩrĩ, ĩrĩ constituencies igĩrĩ, na koguo no twende ikorwo hihi tũngĩiguana ta atongoria, Keno Town ĩkorwo ĩ constituency-inĩ. Tondũ ĩ kũ na Tondũ kũ? mwena ũyũ wa Murang'a, njĩra ĩrĩa ũgeraga ũgĩthiĩ Murang'a, kũu nĩ Maragwa constituency, na nĩ Kĩmorori Wempa ward. Mwena ũyũ ũngĩ kũu nĩ Kandara constituency, Kagundu-inĩ ward. Koguo nĩ taũni ĩmwe, no nĩ constituency igĩrĩ, nĩ ward tofauti. Na koguo mathĩna macio nĩ maũndũ tũbataire ku address in the Aya, coming days. Ndiecirĩtie ũguo. Thengiũ mũno. Ndiecirĩtie atĩ Keno ĩkoragwo kĩrĩ igĩrĩ tofauti. Thengiũ Mheshimiwa Senator Nyũtũ. Ngũcia kwa seconds 30, ndagĩka 1, uga ũhoro. Thank you. Na nyambe gũcokeria ngatho, Bwana Kamau, nĩ kũnjĩta gũkũ nĩgetha tũcire maũndũ ma andũ aitũ. Tondũ maratũthurire na twamorĩtie wĩra nĩgetha tũhote kũmatungata, na rĩrĩa tũrarĩrĩria mathĩna mao, nĩ njiguaga hihi ta tũraruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire kũruta, tondũ wĩra ũcio nĩguo maratũneire. Ngai nĩguo aratũneire kũhĩtũkĩra kura ciao. Ndĩ kĩmere andũ a Murang'a, nyambe njarĩrie andũ a Kenya, ndĩmere momĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũguo ũtũũro ũrĩa ũrona goro, na ndĩmere, ndĩmahakikicire atĩ president ũcio mũrathurire nĩ mũndũ wĩna ngoro ya andũ, na rĩrĩa ndĩrĩũka rĩngĩ nĩ tũrĩaria maũndũ marĩa bangĩte nĩ ũndũ wa kũingĩhia kinya mawĩra, na nĩ twahutia hanini ũrĩa mĩbango ĩrĩa nayo nĩ ũndũ wa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Njoke ndĩmere, niĩ kĩrĩa kĩrangenia mũno na mũtongoria ũcio na thirikari yake mena Rigathĩ wa Gachagua nĩ gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai na gũkorwo makĩenda gũkorwo magĩthiania na kanitha ona mĩthigiti wega, na nĩkĩo ũrona maũndũ manjĩtie gũthiĩ magĩrĩire, na njuge hau nĩho tũbataire gũkinyĩra. Nao andũ a Murang'a ndĩmere, Joe Nyũtũ nĩ erutĩire o ũrĩa ndamwĩrire, indo cianyu no ndĩrarũthĩrĩria, na rĩrĩa mwanyona hita twĩna gavana, ũkamenya ũngĩnyona twĩna gavana, ũndũ ũcio areka nĩ ũndũ ũthuthurĩtie na ngona nĩ ũndũ mwega ũrateithia andũ anyu. Ti mũhuko aranjikia, niĩ ndangĩnjikia mũhuko, na nĩ oĩ ũguo niĩ ndingĩhũrwo ngundi cia nda, tondũ niĩ ngundi cia nda ndacibatara nĩ Ngai ũhũraga, na nĩ njiganagĩra na nĩwe ũranginyiria haha. Koguo andũ a Murang'a, Ngai amũrathime, mũrĩme gũkumia na inyuĩ mũrĩ a kĩrathimo, na thengio rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũguo mũranĩire kura cianyu. Asante. Ndikamũreti down. Asante. Thengiũ. Asante sana Senator Joe Nyuto, na nĩ nderwo ngũtũme wĩra ũngĩ nĩ andũ me haha warie ũhoro wa pending bills, andũ matige kũheo mawĩra nĩ county citarĩ na mbia, na fake contract, ũkerwo atĩ hena gakandarathi na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, ũkahũthĩra mbia ciaku na gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo mũgitĩre andũ aitũ arĩa marahũra biacara kũrĩa thirikari-inĩ cia kaunti. Thengiũ, Ngai atwe ihinda rĩngĩ. Senator no ũrĩũka, na we nĩ woyaga thimũ na nĩ ũcokagia message. Asante sana. Thank you. Thank you. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũkaimwe na njambe gwĩtwo Fred Kahũra, mũtwenderie ng'ũndũ, mũtwenderie mĩgũnda. Kahũra njĩraga tĩri ndũteaga. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe cia Kamau. Ũkĩhũra biacara to nginya ũhũthĩre mbeca baribari. Mĩbango ya trade finance ta LPO financing, letters of credit, guarantees na bid bonds no ikũhotithie gũtheremia biacara yaku. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Nĩkĩ haha no mũnjĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana hũrĩre aciari anyu nĩgetha ndĩmorie? Mahira, haiya, kaĩ arĩ nakũ? Nyarua, aria wega tu, tondũ onawe no ũkorwo nĩ mathĩna ta maya makorete. Nũ ũrona angĩkorwo nĩ thĩna? Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mi na poverty tume social distance. Make chaguo.